ya Inoro TV. Tukamũgeithia mũno rũcinĩ rwa mũthĩ na karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Nĩ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rũrathime. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, kũrĩa gwitũ mwĩ mũtoma njĩtaga Njenga Mbuya. Mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri witũ wa rũma, na mũno makĩria bũrũri wa Gĩkũyũ rĩ, rekei tũige thayũ tondũ tũtarĩ naguo hatirĩ handũ tũngĩthiĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa tũtingĩwĩta mũrimũ, tũtingĩwĩta kũrogwo, tũtingĩwĩta atĩa, nĩ condition ĩtagwo autism. Na kaingĩ nĩ tuonaga aciari amwe arĩa mena ciana ciĩna autism magĩcihingĩra. He mwana tũronire ũhingĩirwo kũrĩa Meru, mwana akahingĩrwo agakĩrwo kanyũmba kahana kanyũmba ka ngui tondũ ena autism. No ona yake ona ndĩarĩ njũru mũno. No autism nĩ kĩ? Ĩrehagwo nĩ kĩ? Ĩna level cigana? Na ũngĩka atĩa rĩrĩa wĩna mwana wĩna autism? Macio nĩmo tũrenda kwarĩrĩria, na tũrarĩrĩria macio tondũ mweri ũyũ nĩ World International Autism Month, ĩrĩa tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũngũĩra ona tũgĩthiaga na mbere gũcera mweri ũcio ũrahĩtũkire, no nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩwaragĩrĩria mũno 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 mũno. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna mũthuri ti Peter Mũcerũ. Peter Mũcerũ nĩ mũtaaramu wa mĩario na gũtamũka. Karibu sana Peter. Thank you mũno. Geithia eroreri rũcinĩ rũrũ. Thank you mũno Njenga. Toguo waigua njĩtagwo Kamau wa Mũcerũ, kuma kũndũ gwĩtagwo Eldoret. Kũu nĩkuo njiarĩirwo na ngarererwo. Twagĩcoka tũgathamĩra Nairobi gũka gũcaria wararie. Gwetha wararie. Na nĩ tũkĩwonete gũkũ. Ũmũthĩ tũgũkorwo hamwe na inyuĩ nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũyũ wa autism na maũndũ marĩa megimainie naguo. Okay. Thank you mũno. Karibu, karibu, karibu sana. Nyingĩ twĩna Pauline Nyambura. Pauline Nyambura nĩ mũciari wĩna mwana wĩna autism. Pauline, karibu sana. Asante sana. Geithie eroreri rũcinĩ rũrũ. Okay. Ndamũgeithia ũmũthĩ ũyũ. Marĩtwa njĩtagwo Pauline Nyambura. Gwitũ mũciĩ nĩ Meru, no ndĩrokire Nairobi gũthoma na ngĩhikio Meru, I mean Nairobi. Na rĩu ũmũthĩ nĩ wega tuoka gwĩka awareness ya ciana ũrĩa cibatiĩ gũkũra, ciana ciĩna autism na makorwo me integrated na community. Thank you. Ndĩrenda twanjĩrĩrie nawe. You know, mĩrimũ ĩno ũngĩigua mũndũ wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo autism, Down syndrome, kĩbaba. Yeah? Na kũrĩa icagi-inĩ gwĩ story ciheanagwo nyingĩ mũno mũno mũno. Kaigua ĩhĩ nĩ mbarĩ ciao anga ciekĩte atĩa, abana mũirĩtu ũcio anga nĩ ageretie anga gwĩka atĩa, ĩhĩ nĩ kũrogwo. You know, aca nĩ ithe wa nĩ ũrĩa atuĩtwo mwana waku nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu? Nĩ kahĩĩ, getagwo Jason Gĩtagwo Mathenge. Jason. Ũkaigua ĩhĩ no igua rĩtwa rĩu Mathenge, no igua rĩtwa rĩu. You know. Nĩ ma. Ta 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 twĩre Nyambura, ta tũhe ũhoro wa Jason. Nĩwe first born. Nĩwe first born. Ndamũgĩire ndĩ mũnini no ndoraga na thutha ngauga kaba ũguo okĩte tene. Jason aciarirwo e mwana mwega biũ, ũrĩa tugaga normal baby. He's 11, ena mĩaka 11 wa 2015, na tũtingiuga atĩ nĩ twamenyire rĩrĩa aciarirwo, twamenyire later, but tugaga ĩtagwo atĩa, denial. There was a lot of it. Kwaga gwĩtĩkia. Kwaga gwĩtĩkia atĩ Ati mwamenyire na aigana atĩa? Twamenyire e 3, mĩaka ĩtatũ. Twamenyire na mĩaka ĩtatũ. No tũrarĩ na a lot of denial. Yarĩ mũno. Koguo Rĩu tũkĩ decide rĩu nĩ ũgũteithia mwana, ndũngĩmũtiga ũguo. Na ndirĩ ndahingĩra mwana ũcio, ũrĩa ũrauga gĩcagi andũ nĩ mahingagĩrwo, ciana cikahingĩrwo, ndirĩ ndamũhingĩra. Twathiĩ, twathiaga nake family events, tũgĩthiĩ, tũrathiaga nake. So tũkĩanjĩrĩria rĩu consultations, na ũmenye ndũĩ kũrĩa ũrathiĩ kana kũrĩa ũngĩgĩa na information ya kuga atĩ gũkũ nĩkuo tũgũteithĩka. Koguo ĩtagwo casting the wide net. Waikia nyavu zako mbali kabisa, wide, nigetha muone ũteithi. Tũgĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ, no tũkĩcemania rĩu na Peter, tondũ Jason athire thukuru igĩrĩ mbere tũtanacemania rĩu na Peter. Rĩu rĩrĩa twamenyanire na Peter, agĩtũtwara, tũgĩtwarana hĩndĩ ya COVID. That is when we got the breakthrough, hĩndĩ ya COVID. Na rĩu ĩyo ena mĩaka 8, around 6, yeah. Yeah, nĩguo rĩu tuonire that breakthrough, akĩanjĩrĩria kwaria one word. Then no he hĩndĩ during the sessions atangiuga ona ũndũ. Peter nĩokaga ithaa ta rĩmwe na ndakanauge ũndũ. Atarĩtie, amũkirĩire ki. Amũkirĩire ki. Koguo kũrarĩ na a lot of consistency na mwĩhoko mũingĩ mũingĩ na kũhoya, of course. That is Jason. Ta twĩre atĩrĩrĩ, wagĩa mwana wega? Ĩ, biũ. Mwana, milestones ciake nĩ njega? Ĩ, mũno. Walking? Walking, kũrĩa, gũthaka, mwana e sawa. No he hĩndĩ tuonire ndarenda gũthaka na ciana ingĩ, nĩ arenda gũikaria eika. Na tukiuga ngwĩciria nĩ ũrĩa twaikaraga nake nyũmba, ndaraima mũno. Tondũ nĩ kana ka Tondũ nĩ mbere. Kana ka mbere, nĩ ũrenda gũkaiga wega, gatikagwe gati you know. Tukiuga, ah, reke tũmũtware thukuru, ngwĩciria athiĩ thukuru nĩ ekũhingũka. No da he remained the same. Then hena ũrĩa ũngĩ tuonire, nĩendete gwĩka repetition. Ah, gũcokera. Gũcokera, gũcokera, no ti kwaria, gwĩka maũndũ na repetition, gũcokera. Ũkona kabineti-inĩ nĩ arathiĩ akoya ta mabuku, akamĩiga mwena ũmwe, na ti rĩmwe, maita maingĩ. He harĩa arenda maikare. Ena harĩa arenda maikare na ndekwenda ũmarute. Wamaruta nĩ mũkũmenana. Koguo tuonire tarĩ gũthaka kana hena ũrĩa arenda kũ discover, tũtiamũririe. No rĩu ũrĩa tũrathiĩ tũkĩmenyaga nĩguo twamenyire, oh, it is a symptom. Ĩĩ. Yes. Okay, koguo kau nĩ kaũndũ karĩa muonire ka mbere, na hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka igana, nĩ mĩaka ĩyo 3? Ĩna, ĩna, 3, 4. Haha ũrauga mĩaka 3 nĩguo mwamenyire. Menyire. Nĩkĩ kĩrĩ mũtwarĩrĩria nginya mũmenya ala ĩno nĩ autism? Nĩyo gũcokera, gũcokera na kwaga gũkorwo integrated na ciana ingĩ, kũregaga gũthiĩ gũthaka na ciana Ndarenda ingĩ. Gũthaka na Ndarenda arĩa angĩ. Gũthaka, arenda gũikara kando amarore. Okay, arĩa nja, koguo nginya kwaria ndarĩ aria? Ndararia, ndararia, nĩ ararora, nĩ arathiĩ, nĩ ararĩa, maũndũ macio mothe nĩ It's a areka. normal No, boy. it's a normal boy. Ona worio, ona andũ angĩ ũkona they don't understand atĩ ena condition, aca, e mwega, it's a normal boy. Tiga tu rĩu ndararia na kwĩikaria na we mwenyewe. Kwĩikaria mwenyewe. Ĩĩ. Nĩ tũrĩcoka twarie o hanini, tũkwarĩrĩria ũhoro wa rĩrĩa mwamenya. Ũga nĩ mwambire kũgĩa na denial. Nĩ ngwenda mũno gũcoka kũigua ona family, the rest of the family, mariuga atĩa. A very strong supportive system. So kwĩ angĩ gũkora mother in law auga mũrimũ ũcio nĩ wakwa no coka naguo kũrĩa mũraumĩte nakuo. Kana ũkore ona mũthuri rĩngĩ nake nĩ auga ithuĩ tũtirĩ maũndũ maya. We nĩwe woka namo, koguo nĩ gũtũhe ũhoro ũcio na ndakena kũigua strong supportive system. Very. Peter, autism nĩ kĩ? Rĩrĩa tũriuga mwana ũcio, that child is autistic or that person is autistic, autism nĩ kĩ? Na tũrĩ differentiate autism, Down syndrome. Tũrĩhota gũcithutũkania atĩa? Thank you mũno. Autism, twambe twambĩrĩrie na kuga atĩ nĩ condition, o ũrĩa ugire mbere, na nĩ condition thaa ici thĩinĩ wa thĩ ng'ima it's becoming like a crisis, tondũ kwĩna increase nene mũno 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 ya diagnosis ya condition ya autism. Aciari aingĩ nĩ maramaka mũno, kana society nĩ ĩramaka, tondũ nĩ tũkinyĩte handũ ta tũgĩte na kĩndũ gĩtagwo crisis nĩ ũndũ wa autism spectrum disorders. Autism, o toguo wauga, nĩ condition. Condition ĩno rĩ, tũmĩtaga neurodevelopmental condition. Affectaga development ya mwana, ũrĩa brain ya mwana ĩra develop, na nĩkĩo tũuga nakũra no maũndũ mamwe marĩa abatiĩ gũkorwo agĩka at a certain age nĩ mararega gwĩka atĩa, gũkinyanĩra. Kwa mũhiano, mwana ũyũ rĩ, o ta ũrĩa uga, nĩ aremwo nĩ gũthaka na arĩa angĩ. Kĩndũ kĩa mbere tũroraga nĩ social skills, na kana o he kanini kuma mĩeri gaciarwo, mĩeri 2, 3, 4 rĩ, nĩ ũkuona mwana ũcio ena kĩndũ tũtaga soft. Nĩ ekũhota gũkũrora, agũthe, agũsmilĩre, agũkenere. Wauma nĩ ekũmenya nĩ wauma, anjie kũrĩra. Mwana wĩna autism ahota gũkora maũndũ mau ndarona. So social skills becomes a major thing for that child. Maũndũ mangĩ tũroraga thĩinĩ wa autism nĩ ũrĩa mwana ũcio areka atĩa, ũrĩa arathaka na arĩa angĩ. Gakũra kũra rĩ, nĩ karahota gũthaka na ciana iria ingĩ? O ũguo arauga Jason anjiri gwĩthakagia arĩ wike, ena indo ciothe, no ndarenda, arenda kĩndũ specific, arenda gũthaka na kĩndũ specific, ndarenda kuoya. Ena toys ciothe hau no ndaraciona, aroya kamwe, na rĩngĩ kau kamwe ona rĩ, ndekuona ge gothe, akona kũgũrũ, koguo ũkora no gũspin araspin kĩ. Koguo ũhoro ũcio wothe ndarĩ naguo, a zero in kanyamũ kamwe. Kanyamũ kamwe, na kau kamwe ona rĩ, ahota gũkorwo ona ndarakona ge gothe, akona specific part of that thing. Ahota gũkorwo nĩ kũgũrũ tu gwika arona, koguo gũtinda agĩka atĩa, agĩspin. Agĩthiũrũrũkia. Kana akorwo nĩ kanyamũ arenda kũnyita na ndarenda kũrekia rĩu. Koguo tũkorania atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmi kĩa maya? Rĩmwe wahota gũkora nĩ kĩndũ twĩtaga sensory issues. Tuga social issues, sensory issues. Sensory, tũkorania mũndũ ena senses cigana? We Njenga, ũĩ mwarimũ agĩkwĩra? Tweragwo nĩ five senses kana? Those are five common. Five common senses. Yes, harĩ ingĩ itarĩ common. He ingĩ hithe. He ingĩ hithe ta ithatũ. Ciaragĩrĩrio mũno nĩ andũ metagwo occupational therapist. Senses ciothe no nginya irutithanie wĩra nĩguo we ũtuĩke mũndũ. Koguo ũkora ciao cianjagi kũruta wĩra, o ga sense kararuta wĩra atĩa, separately. Rĩu nĩkĩo twĩkaga kĩndũ twĩtaga sensory integration through occupation therapy. So ũgakora mwana ũcio senses ciake, the eight senses, they are not working together. Either they are seven or eight, they are not working together in harmony to make this person atuĩke atĩ rĩu nĩ ekũhota gwĩka atĩa, kũ interact na environment. Tugire nĩ kĩndũ kĩra affect brain. Koguo brain ya mwana holistically nĩ gũkorwo affected, nĩ kũ affect communication, tondũ speech yumanaga nako na kũigua. Kĩrĩa tũiguaga rĩ, nĩkĩo twaragia. Koguo akorwo ndarenda, mwana ũcio ndaraikara thĩ akaigua ũrĩa society kana environment yake ĩramũ-stimulate rĩ, nĩ agũcererwo nĩ kwaria. Koguo nĩkĩo gĩkinyaga handũ tũkauga ena delayed speech and language. Koguo kwĩna traits nyingĩ mũno, no tũkauga atĩrĩrĩ, Njenga, nginya ũmũthĩ ũyũ harĩa tũrĩ hatirĩ mũndũ ũĩ gĩtũmi kana kĩrĩa kĩra cause autism spectrum disorder. So we only have research ĩrĩa ĩra ĩ ongoing. Koguo tũtingĩ zero in tuge autism ĩrarehwo nĩkĩ. Ona definition ciacio nĩ very different, o mũndũ ekũheana a different definition ya autism spectrum disorder. Tũmĩdefinaga na characteristics kana ũrĩa ĩraumĩra. Ĩni. Kengurie, nĩ njiriga US last year na ngĩkora to gũkũ gwika, ona kũrĩa autism nĩ ĩrathiĩ ũguo, ũkaigua ciana ciĩna autism nĩ nyingĩ mũno. But you know America gũtiagaga ka theory ka anything. Ndathikĩrĩria rĩ, ngĩigua atĩ nĩ cindano, nĩ njanjo, atĩ njanjo ici ciana irathecwo rĩ, and it was open, kũrĩa maragia openly nginya ma TV-inĩ, makiuga njanjo ici ciana irathecwo rĩ, njanjo ici nĩ iratindĩkĩrĩria kana ina component ĩmwe ĩratũma ciana ici igĩe na Na autism. In fact, no wakora aingĩ ao marenda maciarĩra kũu nĩ ũndũ wa gũgĩtuĩka mwana atuĩke citizen, makauma gũthiĩ other nations, like gũka gũkũ nĩ aingĩ mũno Black Americans mokĩte gũkũ gũthecithĩrio ciana ciao gũkũ. Ta twĩre, tondũ nauga gũtiramenyekana haswa, no gũtiaga kamũhuhu, Peter. Theories. Gũtiaga theories. Nyingĩ. Tuga autism tũngĩmĩdefine na theories, we have so many theories around that. Ĩyo nĩ ĩmwe, atĩ kwĩna njanjo ciana irathecwo ikarehe autism, no nayo tũkauga no nginya ciana ithecwo njanjo ithuĩ nĩtũgereire ciothe na itirarehe. Koguo ĩyo nĩ theory ĩrĩa bado ĩrĩ o riko ĩkĩrugwo nĩ scientist. Hatirĩ mũndũ wĩtĩkĩranĩtie nayo atĩrĩrĩ, ciana ciathecwo cindano kana njanjo ici rĩ, kana family planning, nginya nĩ ĩrerĩrwo family planning ĩrĩa atumia marahũthĩra, nĩ marauga onayo nĩ ĩra cause. No tũkauga atĩrĩrĩ, we only have theories, hatirĩ mũndũ ũngĩ zero in auge atĩ nĩyo ĩno. Ũguo rauga nĩ tuonete ciana nyingĩ mũno irauma mũrĩmo igĩũka gũkũ. Ta rĩu ndĩna cigana ũna magoka tũgeka intervention gũkũ Kenya, magacoka kwao. Nĩkĩ? Tondũ nĩ maretĩkia gũkũ rĩ, Africa tũtikĩreheirwo mũno ĩ, no arĩa mara support system citũ cia health nĩ a tarĩu tũracainire Ona njanjo mkataba. icio. Tũracainire mkataba nao kwarĩ last year nĩ ũndũ wa gũ support health. Koguo angĩkorwo nĩ njanjo nĩ irarehe thĩna rĩ, matigagĩtũrehere onacio, tondũ no mareka atĩa, ithuĩ tũtiĩthondekagĩra citũ, ningĩ nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo. Koguo hau tũkauga tũtingĩtĩkĩrania nao biũ, no tondũ researchers nao marĩ o kuo, scientists mekuo rĩ, matigũgĩtwĩra marĩkia. Koguo ici no theories ciho. Ĩyo nĩ ĩmwe. Ĩyo ĩngĩ nĩ o ũguo ugire, angĩ twĩtĩkĩrĩtio nĩ kũrogwo, African culture, tũkuga nĩkĩ nĩ kũrogwo. Njĩrĩga gũthiĩ semina ĩngĩ Naikuru, na nĩ mandagĩtarĩ manjĩire aciari maramera mũtumia nĩ matumbĩ arĩire mũno ma mũtherũkio. Ala. It's just a theory that people have. In another culture makauga mũciari mũtumia nĩ arĩire matumbĩ maingĩ mũno ma mũtherũkio. Boiro. Boiro, nĩkĩo mwana areka atĩa. Ici ciothe nĩ theories na twĩ nacio nyingĩ biũ irageri ku explain autism spectrum disorders, no tũtikĩrĩ tũra zero in nĩ kĩ gĩtũmi. Yes. Nĩ gũtũtwara levels, kana nĩ kũrĩ levels cia autism? Nĩ kũrĩ mwana ũrĩtuĩka ũyũ ena mild autism, nĩ kũrĩ ũrĩtuĩka ũyũ e gĩtagatĩ-inĩ, nĩ kũrĩ ũrĩtuĩka rĩu ũyũ nĩ mũru biũ, ĩno yake nĩ njũru biũ. No nĩ ngwenda kũmenya, Nyambura, rĩrĩ mwa discover Jason ena condition ĩno, tondũ ti mũrimũ. Ĩĩ, ti mũrimũ. Ena condition ĩno, ta tũhe njani yaku, one, na mũthuri waku, two, na arĩa makũrigicĩirie. Gũtiagaga nyingĩ o thĩinĩ wa family, ona ĩ njega atĩ ona ya atungatĩri, gũtiagaga ũmwe mũceneneko wanjagia kuga ona guka wa guka ahanaga ũũ. Ta tũhe gacĩra njani ĩrĩa mũthiĩte nayo na mwana ũyũ. Reke nyongerere ũrĩa Peter auga kwĩ theories, tondũ rĩrĩa ndathiaga, twathiaga na Jason consultation na baba wao, tweragwo kĩũria kĩrĩa gĩakoragwo ho mũno nĩ waciarire mwana atĩa. Koguo ũkona rĩrĩa ciana ciraciarwo CS, cesarean section kana normal, ũkerwo he possibility CS hena ũhoro wa autism, no ũkĩũria, it is not conclusive, gũtiũĩkaine. Koguo You went through CS? Yes, with my son. Jason. Koguo gũtiũĩkaine nĩkĩ kĩratũma ciana ici cikorwo na spectrum ya autism. Koguo rĩrĩa twamenyire Jason ena spectrum ya autism, twanjĩrĩirie gũthiĩ rĩu intervention, gwetha information nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩteithia Jason akorwo mwana normal rĩu. Na family yakwa, my mother, mũciari, na my in-laws makoretwo me very instrumental gwĩ Jason rĩu gũcenjia na gũkorwo e mwana rĩu araria na arathaka, but with a lot of guidance, na nĩ matũteithĩtie nginya tondũ twathia sessions, nĩ ndĩraririkana nyingĩ na ndũngiuga atĩ ndũgũthiĩ tondũ intervention ĩno ndĩkũ happen atĩ mwana nĩ egũkwaria thaa icio, nĩ mũgũthiĩ na mũthiĩ na mũthiĩ kaingĩ. Koguo ona support system, ona financially, family yakwa nĩ yũkĩte in a very big way. Mũthuri wakwa, my in-laws, na mũciari wakwa, my mother, nĩ mokĩte in a very big way gũtũteithĩrĩria nĩgetha Jason akorwo e mwana ũrĩa ahana thaa ici. Koguo ũrĩa twamenyire, twathire thibitarĩ tũkĩgĩa information, ona ti ndawa, rĩrĩa mathaa kaingĩ tũkerwo nĩ irio, kwĩna wheat, cukari, tondũ makoragwo hyper, some of them. Cukari, koguo ũka minimize cukari, wheat kaingĩ nĩ ũraigua wheat Ngano. ĩna ngano, ĩ ngano ũkaigua mũno ĩna side effects, koguo mũka adjust diet household. Na ngano ĩgwĩka mwana atĩa? Ndimenye mũno, no Kana nĩ Peter theories Peter icio, nĩ nĩegũtwĩra theories. theories icio. Nĩegũtwĩra, ĩ nĩegũtwĩra nĩ theories. Ũkona diet nĩ mũra adjust in the household. Haya, kĩngĩ nĩ thimũ ici na TVs na kĩ. Gadgets. Gadgets. Jason nĩendete gadgets, nginya ũmũthĩ ũyũ nĩendete gadgets, no mangĩtuĩka ũrĩa Peter atwĩra, maka zero in on one thing na nĩ marenda gũtinda gũcokera, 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 gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mareciria no ũndũ ũcio mona thaa icio marenda gũtinda magĩka atĩa, magĩcokera. Koguo twadjustire very fast, tukiuga in the households gũtigũkorwo gadgets, TVs, twĩ mũciĩ ithuothe nĩ kwaria nĩgetha tũmenye nake amenye na kũigua nĩ araigua. Jason kuma tene matũ make mararĩ mega. Nĩ araigua wega nĩ biũ. Araigua wega. Ona wamũtũma kitchen kana atware thani kana oe kĩndũ, nĩ egũthiĩ, nĩ egũthiĩ oe na akũrehere kĩrĩa ũrenda, no kwaria ndararia. Koguo nĩ araigua wega mũno. Koguo mũciĩ hakoretwo na mbara ya gadgets ici. Tondũ no arĩenda no mwana ena mĩaka igana rĩu? Ĩyo ena 11. Koguo rĩu eka cage karĩa gadgets ĩĩ, no nginyagia prime. No kuma tene nĩendete gadgets, no mbara ĩno ĩrarĩ throughout our journey. No family yakwa no njuge they've been very very instrumental, magatũ support nĩgetha Jason ahote gũkorwo e independent, tondũ ciana ici nĩ cikwendwo ci handhold nĩgetha makorwo very independent. Tondũ no arĩkĩgimara. Ĩni, ĩni, nĩ ekũgimara, nĩ egũthiĩ, ĩĩ. Ta twĩre rĩrĩ, rĩrĩ mwanjia therapies na gũthiĩ kũmũtwara nĩguo eke atĩ, nĩ therapy hana atĩa mwana ũyũ araingĩrio? Nĩ speech therapy? Yes, aha. Nĩ kĩ, what kind of therapy mwana ũyũ arĩgerera nginya rĩrĩa mũriuga rĩu nĩ athiĩ thukuru? Bado no arathiaga thukuru. Na thukuru mũramũtwara thukuru na No, ciana iria ingĩ tũramũtwara kana mũramũtwara special school? Ĩhĩ, tũramũtwara na ciana iria ingĩ. Twanjĩrĩirie na ciana iria ingĩ tondũ tũrauga twĩnake nyũmba tũramũhingĩra nĩkĩo atarenda, atareka atĩa, atararia na Koguo nĩ play school? Yes, nĩ arathiaga normal school, no rĩrĩa twamenyire rĩ, tũkĩmũtwara thukuru ena integration ya special needs. Twamũtwarire thukuru ena special needs, no bado ĩrĩ ona ciana ici ingĩ, nĩgetha tũtikamwĩkĩre mũno special needs, na nĩ tũrona mwana no acenjie, no akorwo ena ciana ici ingĩ. Ũguo twamũtwarire thukuru ĩna both sides. Koguo Jason bado no tũrathiĩ therapies. Koguo twerirwo advice ĩrĩa tuonaga kuma thibitarĩ na consultations nĩ gũthiĩ speech therapy na kĩndũ gĩtagwo occupational therapy. Rĩrĩa twathia gwĩka the two rĩ, gũtirakoragwo na so much information about those therapies. Mwathiaga nĩgetha mũmenye the outcome, nĩkĩ tũkuona haha mbere, nĩkĩ Jason ekũgain nĩgetha ahote gũkorwo e mwana independent. Koguo kwanza occupational therapy nĩ ndeyũragia mũno na ngoria baba wa Jason, ai, occupational therapy ĩno ndĩrona ta ndĩratũteithia. Na occupational rĩu nĩ kĩ, nĩ egwĩkwo atĩa atwarwo rĩrĩa Icio atwarwo? Icio waugua Peter akiuga sensory, he tũmĩbira tũkoragwo na tũ surface ti smooth, kana magĩkĩrwo trampoline marũgarũge, nĩ sensory. No njuge nĩ sensory. Peter nĩ egũtwĩra sensory nĩ kuga atĩa kana ũrĩa gũthiaga occupational therapy. Na tweragwo mauma haha mũthiĩ mwĩke the same kĩ mũciĩ. Ti atĩ kuga atĩ nĩtwarĩkia haha mũtigũcoka gwĩka rĩngĩ, aca. Kĩrĩa tweka ũmũthĩ mũthiĩ mwĩke the same mũciĩ nĩgetha gũkorwo na consistency. Ĩĩ. Koguo ũrĩa mweka gũkũ no nginyagia ũcokerwo rĩngĩ Ĩĩ, mũciĩ. Mũciĩ. Ĩĩ. Nĩ ndĩrenda mũno kũmenya rĩrĩ, haha mwamenya nĩ ũtwĩrire kwarĩ na denial, a lot of denial. Ta tutware karũgendo kau kũrĩ mwĩroreri ũratwĩrorera na tondũ nĩ ngũmũthomera SMSs, nĩ ndĩrona cingĩrĩte nyingĩ mũno kũrĩ mwĩroreri ũratwĩrorera. Ta tutware karũgendo gaka kanyu na denial. Nĩ harĩ kinya handũ wanjie kwĩyũria, "Why me?" Nĩ harĩ kinya handũ wanjie gũcokia maitho na thutha wone kana kwĩ mũndũ ũngĩ kwanyu wĩna condition ta ĩyo? Kana hena ũrĩa ndekire. Kana he kaũndũ hihi wekire ũkĩhĩtĩria mũndũ kana kĩndũ? Ĩĩ, rĩrĩa twamenyire ndĩrarikana nĩ ndarĩrire mũno, ko nĩgetha ngorwo na acceptance atĩ ĩĩ, rĩu Jason nĩguo ahana. Metagwo differently abled. ĩĩ aha It's a condition, but they are differently abled, tondũ hena ũrĩa mangĩhota gwĩka, mwana ũngĩ ndekũhota gwĩka. Nĩ ndarĩrire mũno, but my husband nĩekĩte wĩra mũnene mũno wa consolation na gũtwĩra gũtwĩra na ona rĩrĩa kũnjĩra atĩ this is where we are, how do we move forward? Ĩĩ. Nĩ ndaikarire hau mũno kũrora thutha atĩ nũ ũngĩ ahana ũũ, kana nĩ kĩ ndekire, ka he ceremony twekire mũno ya gũcũgia, kana nĩ ũrĩa twetire andũ aingĩ ya gũcũgia mwana nĩ wa mbere. Nĩ ndeyũririe ciũria icio. Na by the way, mwana wa kerĩ ndiekire gũcũgia nĩ ũndũ wa kweherera mathĩna marĩa. Ona nĩ ndamaspacire mũno nĩ ũndũ wa guoya wa atĩ mwana ona ndagĩa ũngĩ no akorwo the same. No ciana cikoragwo ci different, mũtihanaine ona hanini. Ĩĩ, no but we took the way and tũgĩthiĩ na tũkĩ progress wega. Nĩ ngũka harĩ aciari both, both sides. Both sides. Oh, super, super. Nĩ ngũneed kũmenya mũno mũno na aciari from your side na aciari from your husband's side. Kũrĩcoka gũthiĩ atĩa, tondũ ũgĩgakinya gwĩciria hihi no acũgirie mwana mũno nĩ andũ wetire ingĩ rĩ, no erĩtwo kaũndũ. There is no way ũgũkĩra wĩ wika ũguo wĩcirie ũhoro ũcio. Levels cia autism, Peter, nĩ irĩkũ, ihana atĩa? Tũriuma ha nginya ha na na Jason eha, tondũ nĩ akĩgereire moko-inĩ maku? Jason nake eha? Na no ũrĩtwĩra, no nyende kũmenya kwĩragwo ona andũ aingĩ nĩ maroria haha. Nĩ ndona mũndũ akĩũria ũhoro wa genius, arauga atĩ kwĩragwo ciana nyingĩ autistic are genius. Kũrĩ arauga, "Morning Jenga, is it true that some autistic persons are geniuses?" Ta reke twanjĩrĩrie na levels ya autism. Thank you mũno. Theory ĩngĩ tũtanauga tũtanagweta nĩyo agweta ĩtagwo genetic theory, eh? Ya genetic theory nĩ iguaga makĩũrania atĩrĩrĩ, ĩ nĩ gwitũ baba wanyu, mamu wanyu no arĩ na kaũndũ. Koguo o ũrĩa tũrathiĩ na mbere gwĩka ũguo rĩ, tũgathiĩ tũkĩroraga nĩ mageragia gũ find out ka he mũndũ na kũu family-inĩ yanyu anakorwo na kĩ na condition ĩno. So, but ĩyo nayo ĩgakorwo harĩ arĩa mareka wega, ũgakora family ĩmwe ĩna ciana ta ithatũ cina autism, kana ũgakora o family ĩyo ĩrarĩ na kana kena autism. Koguo theory ĩyo bado no ĩrathiĩ na mbere. Ũria kĩũria kĩgiĩ levels of autism, eh? O ta any other disability, we have all the levels. Wathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ nĩ ametanjaga level 1, level 2, I think, and level 3 autism. No nĩ in layman's language, harĩ ciana ikoragwo twanjagia na profound. Profound ĩyo nĩ mwana severe to profound, nĩ mwana ũrenda a lot of assistance, ekwenda almost full time, it's not almost full time support. Na basically ĩkoragwo arĩ mũno hinya mũno harĩ o kũ recover, but nĩ tũgeragio mũno gwĩka kĩndũ twĩtaga towards independence. Kũmatrain tuone kana no matuĩke independent. So that is the very severe condition ĩrĩa at the end of the line. Then harĩ arĩa twĩtaga moderately severe. Moderately severe, acio nĩ arĩa me hau gĩtagatĩ-inĩ, ti ega na ti oru. Nĩ mekwenda kiwango fulani gĩake gĩa support, nĩ megwĩka maũndũ maingĩ arĩ o enyewe, no nĩ ũgũthiĩ ũkore mũndũ ũcio no arenda gwĩka atĩa? Gũteithĩrĩrio. Then the least of all nĩ arĩa matarĩ me, what do we call it, arĩa matarĩ severe na matirĩ moderate, nĩ ciana ci nĩ ũkũgwetete nĩ kĩrora, matarĩ severe, they can get the support they need, just a little support, alafu magoka makahota gwĩka atĩa? Kwĩĩkĩra tũmaũndũ tũtũ twao. No ũgũkora those are the three levels zenye tuna deal nazo cia autism spectrum disorders. Yes. Nĩ kũrĩ triggers? Na ndĩrakũria ũguo tondũ wa rĩrĩ, nĩ wega ũmũthĩ twarĩrĩrie maũndũ maya, na nĩ ũrĩtwĩra kana he kĩndũ gĩtrigaga. Jason, nĩ kũrĩ triggers he mwana? Rĩu now that you are speaking, he mwana njũĩ ũngĩhingũrĩra blender, mwana ũcio anyitaga matũ na agathiĩ handũ. No with anything else is a normal child, ndarĩ maũndũ mangĩ. Andũ mangĩanjia kũnegenania, mwana ũcio ona no aingĩre rungu rwa metha. Nĩguo. Kanegene ona kũhũra hũrwo ũguo na nyundo, mwana ũcio nĩwona nĩ ekĩra ciara matũ. But rĩrĩa rĩngĩ going to normal Sawa. schools, are there triggers ya autism? Nĩ kũrĩ triggers different. Nĩ ũrarikana tũkwarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo sensory issues? Tugire ũhoro wa the eight senses cia iria mũndũ akoragwo nacio, ciatuĩka well coordinated, nĩ ũhotaga gũ function within a certain environment. Nĩ ũkũrĩtie kĩũria kĩa occupational therapist, na occupational therapist, no occupational therapist nĩ ndagĩtarĩ ũrĩa ũteithagia gũgũteithia gũgũcoka kana gwĩka ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũgĩka mũthenya. Mawĩra ma mwana nĩ mana: kũrĩa, gũthaka, gũkoma na gũthoma kaũndũ kerũ o mũthenya. Koguo mwana wĩna o affectetwo maũndũ maya mana rĩ, nĩ egũbatara mũndũ wĩtagwo ũũ occupational therapist. Therapist, yeah. Twakinya kũu, kĩndũ kĩa mbere twĩkaga nĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo sensory profiling. Sensory profile nĩ kuhakikisha rĩrĩ, nĩ twathiĩ into deeper details, tũmenye mwana ũyũ, tondũ nĩ twauga ena spectrum, tugire tũtirĩ tũtiũĩ gĩtũmi. Tũngĩũĩ nĩ homa rĩ, no kũmwandĩkĩra ndawa ya homa. No rĩu tũtiũĩ nĩ kĩ gĩtũmi, koguo tũgũthiĩ into a sensory profile, tũgeri gwetha nĩ kĩ gĩtũmi, nĩ kĩ gĩkĩ kĩratrigger mwana ũyũ, condition ĩno yake ĩrakama out atĩa, wanyita, eh? Tũgathiĩ tũgeka profile, tũkarora kĩndũ gĩtagwo auditory, nĩ kĩ kĩra affect matũ, na nĩkĩo ũraigua aigua blend ageka atĩa? Akahinga matũ. Akahinga matũ. Harĩ angĩ maigua inegene, ona harĩ angĩ maigua mũkĩambĩrĩria, nona ũrĩa mwambagia harĩ TV-inĩ, heka sauti mũrehaga. I do. Kau nĩ kaigaine kũmũ put off. Koguo mũgĩkĩra mũkamenya he mwana wĩ handũ nake areka atĩa? Arateng'era nĩ ũndũ wa gathauti kau. Ta nĩ Citizen, Citizen nĩ marĩ gathauti kega mũno. He ciana imwe cikendete na ingĩ cikagathũra biũ gathauti kau. Angĩ nĩ kũnungĩra, akũgeithia njenga. Aigue mũnungo waku. Aigue. Ti normal gũkũgeithia na nganungĩra. Perfumes kĩ. Perfumes ĩyo ĩtũmĩtaga olfactory. Harĩ angĩ Ĩ irio? Irio rĩ, nĩ nĩ arĩnungĩra irio. Ona irio hatirĩ kĩndũ ũrĩ mũne age kũnungĩra, tondũ ena sensory, either nĩ sensory seeking ama avoidance. When they are seeking, egũkũgeithia na eke atĩa? Na anungĩre, olfactory. He ĩngĩ twĩtaga ũstimulate kuona, visual. Harĩ angĩ nĩ pressure, marenda kũigua pressure mwĩrĩ-inĩ, koguo na kũgeithia kana kũhug, nenda gũkũhug na hinya mũno. Kũnyitĩte. Kũnyitĩte. So ũgakora nĩ ira come out na different different signs. Koguo kĩrĩa tũroraga rĩ, nĩ sensories ici nĩcio igũtũma mwana ũyũ aigua gathauti kau eke atĩa. Koguo tũgũ find out, twarĩkia gwĩka sensory profiling rĩ, tũ find out kana mwana ũcio nĩ avoiding or seeking. Arĩa nĩ avoiding rĩ, tũgerie kũmenya nĩkĩ tũgwĩka tũmarehe into the environment. Arĩa nĩ seeking rĩ, to feed the senses that need to be fed. So ũcio wothe nĩ wĩra wake, nĩ wĩra wa hakiri, tondũ tugire nĩ neuro condition. Developmental. It's a neuro condition. Koguo tũkũhakikisha twawaki na hakiri cia mwana nĩguo tũhote gwĩka tũmaũndũ tũu. Koguo gĩtũmi kĩnene ekũhinga rĩ nĩ tondũ wa environment, rĩngĩ ĩna noise. Wathiĩ kũrĩa ũkũnjĩrĩte majuu maugaga mwĩkĩre headphones cira cira prevent a lot of noise. No ithuĩ in Africa maũndũ maitũ nĩ kienyeji. Ithuĩ nĩ gũthiĩ rĩu, gũthiĩ gũthiĩ. Nĩ handũ ha kũmwĩra ekĩre rĩ, ngamũtwara inegene-inĩ rĩu, aka get used to, tondũ Africa, Kenya in general nĩ very noisy. Na rĩu ingĩona ũgĩthiaga wĩkĩrĩte ma headphone rĩ, na nĩ ũkũrire wĩ mũndũ mũgima rĩ, we'll ask a few questions. So what we do is that tũgeragi kũmatwara inegene-inĩ rĩu, tũgeri Adapt. Adapt, tũgeri kuona kana nĩ tũkũ adapt, na ingĩ nĩ mahotaga kũ adapt nĩguo tũkamwĩkĩra akorwo nĩ wĩra araruta ageka in a bit of a noisy, a little bit noisy but measured noise, nĩguo tũtigagĩte matũ namo, tuhakikishe nĩ aranji kũ gain ke experience ĩyo within that environment. So kũhinga matũ, gwĩka atĩa, all those are sensory issues. Ta njĩra atĩrĩrĩ, he mwana, nĩ twaceraga kwao mũno tondũ mumu wao na mami marĩ ndũgũ mũno, so nĩ twaceraga kwao mũno. Na wathiĩ, mwana ũcio, one, ndekwenda gũthaka na inyuĩ. Number two, nĩ athũire thuruarĩ, ona ekĩrwo kĩnyatha akaruta. Akaruta. Arenda gũikara ũguo arĩ free. Three, harĩ humming, araham, ũkaigua we aratinda akĩham arũmithanĩtie magego. Then endaga tu gũikara kũrĩa kwĩna animals. Animals, yeah. Harĩa hena nyamũ. Nĩ marĩ ngũkũ nyingĩ mũno mũno mũno, koguo atindaga kwa ngũkũ. Rĩu nĩ mũndũ ũkĩrĩ wa rika rĩakwa, slightly older than me. Ndikĩrega kũmuona e mũndũ mũgima, but I remember now one that nĩ ũraria, ndĩracokire kũmenya ndĩ mũndũ mũgima when I was today years old, nĩguo ndacokire kũmenya kumbe nĩ autism akoragwo nayo. Ithuĩ tweciragia nĩ mũrimũ ũngĩ mũru mũno. Ta twe nawe ĩno kĩrĩa nĩ arĩthũra nguo, inegene rĩu ũguo arenda gũtinda akĩham arũmithanĩtie magego. Kwĩ amwe ũrakora mendete nyamũ mũno, atĩ ndangĩehera hau nginya nyamũ icio ciothe meke atĩ ciehere. Haha atĩa? Na he mũ nĩ mwĩroreri ũkũrĩtie ũhoro wa their genius, Their eh? geniuses, Ĩgatũtwara he kĩndũ rĩrĩ, when they get used to one thing, they want to do it very deep. Angĩkorwo nĩ atuĩkire exposed to animals, animals are very therapeutic. Ta rĩu tugaga no ũhote kũiga gathungura kana tũnyau kana tũgui, nĩ very therapeutic he ciana cina autism. Koguo ũgakora angĩ ta rĩu twĩragwo ta arĩa matũthondekeire matawa maya metagwo a Newton, Isaac Newton, arĩa twathomaga. Sir Isaac Newton. At some point we tend to believe that they were also autistic. Autistic. Tondũ mũndũ ta ũcio ekuoyaga subject agathi very deep in one very specific subject, na ũgakora tũmaũndũ tũngĩ twake twĩna ciũria. Ndendete gwĩthamba, Ndenda ndendete gwĩthamba. gwĩcanũra njuĩrĩ. Ndacanũra njuĩrĩ. Wamwĩra athiĩ kĩo ndarenda, mabuku ndarenda, but to the subject. Ta rĩu he kana njũĩ, a very young boy, I think he's now 9, no akwĩre all the ciĩtagwo eclipse na andũ icio. Ciĩtagwo atĩa, very deep. That whole lunar whatever. Yes. Akaingĩra harĩ yo, agakwĩra nginya nyamũ iria ciatũ twagianire na mwarimũ nginya tũgĩtiga geography tene. Araciuga na nĩ mwana wa 9 years. Ũkaigua mũndũ ũcio ningĩ nĩ akinya handũ nĩ agũkwĩra mũthenya mũna rĩ kwarĩ mweri ĩno mwaka ũyũ. The memory is so good, So even good. to the calendar. Very genius, but ũgakora twĩna so many questions about the normal development of the child. Very good in one thing, but the rest of the things itiraruta wĩra wega. Koguo tũkerwo nĩ wega tũthi twĩke atĩa, twĩke assessment, tuhakikishe mwana ũcio rĩ nĩ ekwenda support. Ira ndĩraragia na andũ handũ, aciari handũ, ndĩramera nginya mwana ũrĩa nĩ gifted and talented, that's a special need case. Arĩa wonaga very gifted and talented, that's a special need case, eh? He mũndũ njũĩ handũ, ndikuga no, very gifted and talented, very gifted and talented, ĩno nyamũ ndagũbatara gũikara nayo ndagĩka 5. Nĩ ame master. Nĩ ame master. Studio ĩno yaku nĩ ekũmĩrutania na amĩcokanie. No nake ndaigaga mawĩra ĩ. He never keeps a job. Yes, he never keeps a job. At this old age, ETV ataifunguanisha, ameke kila kitu, na no ndareka atia. Koguo nĩ ũkora angĩ mena symptoms icio, but they are gifted and talented, but utapata bado tuna ish ish, yes, in that. So social life, wakora mũndũ ũcio ndarenda kũhusiana na arĩa angĩ. Communication, ti mwaria, ndarenda kwaria, augaga kiugo kĩmwe agakira. So arenda kũrũmĩrĩra kaũndũ kau, ga topic kau kamwe gegaike. He ũyũ ũrauga ũhoro wake wa hamagi na ndarenda gwĩkĩra thurarĩ. Acio nĩa tũkwarĩtie ũhoro wa sensory profiling, nĩ ho tũkũmenya atĩrĩrĩ, ta rĩu he kanyamũ gakoragwo ha igoti-inĩ haha, ndiũ kana cati yaku nĩ ĩrĩ. Kahota ka gwĩkĩra kau hook. Gatag kau, gatag kau nĩ kama affectaga angĩkorwo ena thĩna wa tactile. Just a tactile, eh? Ahutio nĩ kĩndũ fulani gĩka trigger, na nĩ ũkuona nginya nĩ aruta nguo tondũ nĩ araigua rĩngĩ nĩ iramũhihinya kana rĩngĩ nĩ ireka atĩa, nĩ araigua nĩ iramũhe a sensation ĩrĩa ĩtarĩ yo. So what we need to do nĩ kuhakikisha nĩ tweka integration. Kama ako na issue na tactile, tactile ĩyo nĩ twageria, na rĩu nĩ ũgũthiĩ, ta rĩmwe nĩ mathiĩ ũgakora nĩ marekwo massage, hena kamacini ka massage, ũgakora hena tũmaguta, na tũkera therapist ti ciana ciothe irenda kũhakwo maguta, maguta matigerwo mũbĩa. Ah, ĩĩ. Ciana ciothe cianyitwo, watwara mwana therapy, no maguta, maguta, Kamoywo. maguta kamoywo. Na ti masus ũyũ nĩ ndagĩtarĩ. Koguo nĩ wega andũ mageka sensory profile, ũgathi into details nĩkĩ mwana ũcio enakĩo. Ũyũ ũraham nĩkĩ? Rĩngĩ nĩ arenda kũgĩa na feedback, auditory feedback, yes. So ũgakora anytime nĩ ageri kũham nĩguo agĩe na feedback yake ya auditory. But all those are symptoms that we use to define autism. Nĩ ngwenda kũmenya mũno, Nyambura, ũhoro wa triggers cia mwana waku ihana atĩa, na mũkũmenya rĩ rĩrĩa he kĩndũ arenda, Na ũrĩa he kaũndũ arenda. kana kaũndũ ka mũthumbũra, ta tũtware karũgendo kau. Na nĩ wega ũguo watwĩra, thengio, tondũ nĩ ndarikana ona Jason nĩ ahingaga matũ mũno mũno, na rĩu ndarahinga. By the way, and na umenye hĩndĩ ĩyo gũtirĩ information ya ũrĩa Peter atwĩra, research kana andũ athomu mũno arĩa meho nĩ anini, na rĩngĩ matirĩ na time. Koguo ona information ĩrĩa mũragĩa ti maingĩ, nĩ Google, ũgathiĩ Google nĩgetha ũmenye nĩkĩ kũrathiĩ kana nĩkĩ tũbatiĩ gwĩka, na ũrĩa mũrerwo ũkona amjarithika, you're not contented, tondũ ũrona mwĩ handũ hamwe na mũtirathiĩ na mbere na ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo Jason arĩ aina triggers ũguo ũrauga, inegene, blender, ũkona ũrahingũra akahinga matũ, kana by the way, na Jason endete kuona ngari cigĩthiĩ. Ah, okay. Athiĩ handũ na erorere ngari ũrĩa cirathiĩ, nĩ endete. Ĩĩ, koguo nayo nĩ trigger bado. Ũkona no ti nyingĩ, very mild, ciĩho. Irio, nĩ he irio cirĩ mũtrigger? Ĩĩ. Ehe, ona irio, rĩrĩa ararĩ mũnini arĩaga o melon, watermelon. Ndendaga matunda mangĩ, o watermelon. Wamũhe irigũ akarega, wamũhe pineapple akarega, ona irio. Just melon? Just melon. No thaa ici nĩ ararĩa ciothe through intervention na sensory. Icio ndeto waigua Peter akiuga. He is very rich in information, yes. Icio sensory na occupational therapy, na ndũngĩmũforce ũndũ, arega nĩ arega. Na ndagĩcoka hau, nĩeke ũrĩa amenyerete kana ũrĩa oĩ. Na ũrĩa Peter auga, genius, no moke haha magathondeka mandeto na cameras. Jason nake ona kaũndũ ndekũriganĩrwo. Angĩona wekĩra password thaa ici, wamĩtiga hau, nĩ ũgũkora Nĩekĩrire. nĩekĩrire, na thimũ nĩ arahũthĩra. Ĩĩ. Ĩĩ, koguo hena ũrĩa angĩona kaũndũ ndekũriganĩrwo. Ona rĩrĩa anjirie kwaria na gũthoma, ũkona nĩ arathoma ona Very difficult words, ũkarigwo ĩ nĩ atĩa amenya atĩa. Ũkona nĩ ara he tũmaũndũ aranyita very fast. Ĩ, na koguo ingiuga ciana ici cikoragwo na different, they are differently abled. Ona ndingiuga nĩ disability. They are differently, differently abled. able. Yes. I'm very interested na ũhoro ũyũ wa atĩ Jason nĩ arathoma na akaria. Na akaria ona Ta kanitha. Ta twĩre haha naho atĩa. Na kanitha kaina mũno, loudest. Na ũkona nĩ ndahoyaga mũno arie, rekeine ũrĩa ekũina, ũrĩa twĩragwo Bible, if you don't sing the Maiga Lord nĩ makaina. Exactly. Rekeine ũrĩa ekũina. Koguo 2020, hĩndĩ ya COVID, ĩ tondũ Peter nĩ okaga nginya mũciĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo thukuru gũtirĩ, andũ matirathiĩ thukuru. Koguo tũkĩona nĩ tuona rĩu kanya ga gũthiĩ mbere na speech therapy, tondũ nĩ twekire speech therapy mũno. Okaga mũciĩ, and my husband, he is somewhere behind, he did a good job, tondũ hĩndĩ ĩyo niĩ ndĩrarĩ wĩra-inĩ, no ararĩ ho nĩgetha mahote one ũrĩa Peter areka, nĩgetha we replicate the same at home. Mũciĩ. Mũciĩ. Tũthiĩ na mbere. Ona thaa ici woka gwitũ, TV ĩho, no tũtiakagia mũno. Ĩho. Tondũ nĩ egũtuĩka glued rĩu TV-inĩ. Yes. Kana rĩrĩa twĩho, rĩrĩa tũrenda kuona, tũkuona tũrĩ twĩ hamwe. Twĩ hamwe within regulated time. Ti atĩ ũtige ciana hau, aca. Koguo ma mekaga therapy, mageka therapy, and rĩrĩa anjirie kuga kiugo kĩmwe, akauga kiugo kĩmwe, agathiĩ anyitanĩtie na sentences. Na rĩu hĩndĩ ĩyo ririkane arĩ o thukuru ya special needs. Rĩu nĩ nguga tu tondũ twĩ haha. Kuga tu nĩ kĩmũrĩ. Peter akĩhingũra thukuru yake rĩu, tukĩrora tukiuga twatwarire Jason thukuru ĩno nĩ ũndũ wa Peter, nĩgetha ahote gũkorwo na consistency ĩyo ndauga, speech therapy. Koguo reke tũmweherie gũkũ, tũthiĩ Rĩu harĩa athiĩ Peter kũndũ. Ĩĩ, kũrĩa egũkorwo na speech therapy ĩno na intervention ĩtagwo early intervention, nĩgetha ahote rĩu gũkorwo e integrated biũ na ciana ici ingĩ. Na nĩguo twekire. Ona ũmũthĩ ũyũ arĩ o kũu na no arathiĩ na mbere. Thikũ ici ona mathabu nĩ areka wega. Ĩĩ, gĩthũngũ nĩ ũkũigua kĩthũngũ nĩ aria, ũkarigwo gĩthũngũ gĩkĩ kĩauma kũ. Kĩuma kũ kĩa mwana ũyũ? Ĩĩ, nĩ ekwaria. Koguo thaa ici Jason no njuge ona Ngai nĩ akoretwo ena ithuĩ mũno. Na family ĩno woria atĩ no, no gũkorwo na No nyende kũmenya atĩrĩrĩ, your in-laws na again ona aciari aku, even siblings, marĩoya atĩ ũhoro wothe, acceptance yao we no ũguo nĩ mũikarire mũno mũgĩka mũgĩgetĩkĩra? Acceptance, gwĩtĩkĩra atĩ mwana ũyũ nĩguo ahana, koguo tũngĩmũteithia Akorwo atĩa? rĩu we wĩ mũciari no take this long, yaya angĩ, relatives, how about them? Matia ti aria mũno. Nĩ bamĩrĩ njũĩ kahinda kanene. Ici tũikarĩte nao mĩaka hakuhĩ mĩaka 8 mĩaka rĩu. 8. Twanjanirie na Jason ge 3 4 years, na rĩu ke 11. He's an 11 years old. So family? Family, matiraria, no nĩ megũkũ advice, magakwĩra atĩ nĩ tũthiĩ mwena ũyũ, nĩ tũgerie gwĩka ũũ no ũũ. Onao nĩ marathiĩ magetha information, magoka nilikuwa na fulani na fulani. Ũkona onao nĩ marenda progress, nĩ marenda kuona mwana agĩkorwo e mwega. No na ithuĩ nĩ tuoire ũhoro ũcio in a very big way, gwetha information. Rĩu tũgaikara thĩ tũkauga ũũ nĩguo tũramenya, ũũ nĩguo tũĩ, reke twĩke ũũ. Koguo they were very, ona information nĩ marethaga mũno. They accepted, they accepted. Nĩ aciari mũngĩikara thĩ na mũ discuss na muge ũũ nĩguo tũgwĩka, nĩ mekũthikĩrĩria, mũrore pros and cons. They accepted and they we walked the journey. Peter nĩ okaga agatũria Mumepeana simu, mumepeana gadgets, tukauga guka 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 nĩ Oh, tondũ nĩ ũrĩ ona rĩrĩa ka gadget. Nĩ arĩora, nĩ kuona rĩrĩa hena gap, harĩa tunalegea, nĩ ekũmenya mũno very fast, tondũ nĩ aikarĩte na Jason kahinda kanene, ũririkane ũguo, kuma rĩrĩa ararĩ thukuru ya Kuma ena special mĩaka needs. 3 rĩa. Na rĩu at an advanced age nĩ ekũmenya rĩrĩa ona nĩ ekũmenya na uge nĩ mũramũhe gadgets mũno, nĩ mũnarudia kile tumeacha. Nĩ ekũmenya. Tukablame guka na tugathiĩ tukamwĩra, aca guka, gũtiagĩrĩire, nĩkĩo Tiga kũmũhe. Ndakwĩra kũrarĩ na mbara. Koguo aka acceptance kau, no I understand him, tondũ he kana kangĩ na kau nĩ mwega, ũcio nĩ mwega, rĩu arenda kũma make equal. Othe maikare mahanaine. Othe maikare mahanaine. Rĩu waheo gadget ndĩkũima ũyũ ũngĩ. Koguo we were understanding very very much, but thaa ici we are still working together. Nĩ ngũkwĩrĩte, ta rĩu kwĩna case, there is a case ĩ Mĩrũ, ndĩramĩroragĩra on TikTok the other day, ndiũ kana nĩ muonire kana karahingĩrwo nene. Ta ngui, kathakĩirwo kanyũmba na kanengagĩrĩrio irio hau, no mwana ũyũ rĩ, be wamũrora ũkona it's not even that bad, autism It's ĩno, not it's not even that extreme, bad, ti extreme, ĩti ĩrĩa atĩ ara need care 24/7. Nĩguo, it is true. No cũwe na gukae, tondũ mwana nyina wa think wa mwana ũyũ nĩ akuire, ũgakora cũwe na gukae matirĩ na time. Ta twĩho hanini, of course mũrĩ mũtirĩ that old, koguo no mwĩna arata anyu, nĩ mũrĩenda gũthiĩ gũcera, nĩ mũrĩenda gũthiĩ holidays, weekends out. Na haha nyingĩ mwĩna mwana nake Ĩĩ, nĩguo. abled differently. Yes. Mũrĩ hota atĩa kũ balance maũndũ Balance. maya, na mũno makĩria kwanja rĩrĩa mũkwenda gũthiĩ gũcera kwene? Ona ti kwene family, ndahikirio family nene. Oh, okay. It's a big family. Na kaingĩ nĩ gũkoragwo na magongona ma get together, such things, ũkĩũria ciũria nyingĩ, rĩu nĩ ngũthiĩ na mwana ũyũ, nĩ ngũthiĩ, tũgũthiĩ, nĩ ngũhota gũthaka na ciana icio ingĩ, kana nĩ ngũtinda ngĩmũbuataga nĩgetha ndore nĩkĩ areka kana kĩ. No wega wa ciana ici nĩ ma expose, ndũkamahingĩre. Nĩ it is a journey. Ndũngiuga atĩ nĩ ekwaria thaa icio, kana he ciana ingĩ ciĩ hyper, na icio nĩ triggers ingĩ. Koguo ingiuga ndũkamahingĩre, let them blend in, reke maikare na ciana ingĩ. Along the way Ngai nĩ akoragwo na reasons na purpose ya each and every one, koguo ciana icio cirĩ na purpose. Let them be. Koguo nĩ twathiaga, ndirĩ ndahingĩra Jason. Ndũrĩ wamũtiga? Aca, ndirĩ ndamũtiga. Nĩ twathiaga na ngauga ĩ ũkona nĩ ũkũigua hena ka judge, ka judgmental, atĩ mwana ũrĩa kana andũ kũu nĩ mekwaria ũrĩa wauga tũmĩcene kana wa kũigua kaũndũ na hau thutha. No ndiamũhingĩire, nĩ mwana wakwa na nĩ niĩ, all the responsibilities on us, niĩ na baba wao. Koguo twamũ-exposire nĩgetha amenye ũrĩa kũhana, ĩni. Okay, so anytime mũrathiĩ handũ, anytime mũreka kaũndũ? Dad, in fact Jason athiĩte na ndege by now nĩgetha kũ expose trips family trips, athiĩte kaingĩ kũngĩra. Koguo nĩ athiangĩte, we never left him anywhere. Ona cũwe na guka we nĩ mamoyaga magathiĩ, magathiĩ na makahotana nake mũno wega mũno. Ĩĩ. Nĩ athiĩte, mũciĩ gwitũ nĩ Mĩrũ, no gĩcagi nĩ haha Kanunga. Ah, okay. My mother, makĩte kũu, koguo ona he hĩndĩ ndamaneanire ndĩni. Thiĩ Mĩrũ. Ĩĩ, thiĩ Mĩrũ, thiĩ ũmenye kũu. Koguo ndirĩ ndamũhingĩra. Ĩĩ. Awesome, awesome. Ndĩrenda tũikĩrie, tũgĩcoka nĩ tũkũingĩra mũno mũno ona ũndũ wĩgiĩ Mĩrĩre, ũrera ũkwĩra aciari atĩ ũhoro wa mĩrĩre ya ciana ici? Kũrĩ niĩ, usually we tũroraga ta rĩu nĩ ndĩkũria wĩre aciari arĩa angĩ mena problem ta ĩyo, no ithuĩ twĩna ciana itarĩ na problem icio, kana ithuĩ tũtarĩ tũra understand. Ni ndiakwĩra he mwana ũingĩraga handũ rungu rwa metha aigua inegene, no aciari matiũĩ atĩrĩrĩ, kaĩ ĩyo nĩ kĩ, nĩ one of could be a very Symptoms. Mild autism. Koguo twĩna ciana nyingĩ twĩna cio nako mĩciĩ-inĩ itũ, no tũtiũĩ mena condition ĩyo. Nĩ ndĩrenda mũno warĩrie arĩa me environment-inĩ ĩno. Ta rĩu Jason, no igua gukawe nĩ arĩkinya handũ erwo na nĩ mũneanire thimũ, you see, kana guka nĩ arenda kana cũwe nĩ arenda kũrĩa, na kwanja cũ macũcũ nĩ matũnagia ciana mũno. Cũwe nĩ arenda kũhe mwana ũyũ mũkorogo, yet ngano nĩ arerwo ndakarĩe ngano. No tũrenda ũtũ advice ithuĩ. Nĩguo. Rĩu tiga twambe tu nĩ akũ advice arĩa mena ciana, nayo twĩre atĩrĩrĩ, inyuĩ supportive system, ũũ nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũikarĩte. Ũyũ akauga, "Hello Mike, my son is 13 years, was diagnosed with autism at 18 months." Akauga early intervention helped and now he is independent. During KPSEA exams he was EE. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Edith from Waithaka. Thank you very much, Edith, nĩ ũndũ ona wa gwĩtĩkĩra gũtwarĩria na gũtũhe experience yaku. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Angĩkorwo he kaũndũ ũrona na mwana waku kana mwana wa brother kana sister yaku, twarĩrie, twĩre. Nĩ ataaramu me haha. I'm sure marĩa ũgereire ruo na wĩ mũtaaramu ta By Peter. default. By default. So twarĩrie, nĩ tũgũkorwo tũkĩũria ciũria iria mũngĩenda cicokio rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Marubani wametambua skies za shabiki, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina naitwa Talia Chen, mi natoka Migori County na nafanya biashara ya kuuza curtains na bed sheets. Niliekelea 100, nilisukuma ndege mpaka odds ya 2600. Napanga kuexpand biashara yangu, kulipia watoto school fees, hata nyumba pia nisikuwa na nini nzuri niende nijenge. Naweza penda kuambia, yani wale wenye wanacheza waendelee kucheza, wasikufe moyo. Karibuni wakulima kwa mkutano wa leo. Nimewaletea daktari mwenye atatufunza jinsi ya kujitengenezea dawa ya kupalilia mahindi. Kutengeneza karobosta special ni rahisi sana. Unachukua hii, unachanganya na hii, unaona iko na high affinity ya kwekwe, unaweka kwa hii. Makosa imefanyika. Ndũkahenio, hũthĩra Kolopa kũrĩmĩra mbembe ciaku kĩmera gĩkĩ, amu noyo dawa nginyanĩru. Kolopa ĩkoragwo na hinya maita matatũ, yũmagia nyeki, ria na thangari na ihenya mũno, na ĩgatiga mbembe ciaku itherete o wega. Hũthĩra miririta 100 tu harĩ bombo ya rita 20. Kolopa 300 OD kuma Osho Chemical. Na angĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani, no nginya ũtigane na maũndũ maku. Savi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha? Ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Nao gwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ waku nginya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ, gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Savi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV, mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Rĩa irio. Ndingĩikara nyũmba ĩmwe na thikani. Towe tu ndĩrateithia. Maũndũ maya ũrona ngĩka ndĩreka nĩ ũndũ wa nginya mathenge. Nĩ ũronire ũrĩa marahĩngĩcire ithe wa mathenge ha nginya arate mbaũ. Rĩu nĩ tũkũhotana na tũtirĩ na mbeca. Mbeca ticio maũndũ mothe. Nĩ tũthiĩ gĩcagi warie na mũrataguo Njoki atige gũcogera andũ. Tũrĩ hamwe ũkĩambia deal icio. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrona SMS nyingĩ, my goodness, twĩna almost 500 SMSs. Ndiũĩ tũkũrĩkia gũcithoma nĩ, but please Njenga, give me the number of Peter Mutaramu, special need autism, please. Nĩ tũgũkorwo tũkĩheana namba ciao tũkĩrĩkĩrĩria. Mtoto wangu anapenda Mũnga, nĩ ngũthoma gĩaku o tũgĩthiaga na mbere. My daughter is 16, but since akuwe teenager alinyamaza na anapenda kukaa peke yake. Anaweza fikiria kitu but hatasema immediate, aseme after a while. Ni autism? Can you learn it? Can you develop it wĩ mũgima? No igũĩ arauga nĩ 16 years old. No ĩkorwo arĩ nayo na ndĩatuĩkire diagnosed. No ta rĩu twĩna cases nyingĩ mũno cia undiagnosed autism. Ta rĩu nĩ wanjĩra mwana ũcio mũthuri wa rika rĩaku, that is a case that went undiagnosed. Nĩ agĩkũrire enayo. No ũkore mwana ta ũyũ nĩ arĩ na autism kana nĩ arĩ ona kĩndũ ta ADHD, attention deficit and hyperactivity disorders, ama ADD, attention deficit, attention deficit na si hyper, hana hyperactivity. So no ũkore mwana ta ũcio at 16 hatirĩ mũndũ wahotire kũ-diagnose ge kanini. Ge kanini. Na autism to nginya mwana arũgarũge, to nginya mwana arũgarũge. Harĩa angĩ makoragwo me calm, very calm, na matiragia mũndũ, so either hyper or hypo. Ah, okay. No ithuĩ tũronaga mũno aciari aingĩ monaga kana gatuĩka hyper, na rĩu ona mathukuru maingĩ ndũngĩgĩa na thĩna na mwana hypo. No niĩ in my profession nyendaga mwana hypo, mwana hyper kũrĩ hypo, tondũ mwana hypo ndaragia mũndũ. Ta rĩu Nĩakira. Ũyũ rĩ nĩ mwana hypo. She could be hypo. Koguo nĩ akirĩte, ndaragia mũndũ, nĩ areka tũmaũndũ twake no ndararia na mũndũ, akirĩte o ũguo. Nĩ ũkũmũtiga hau ũthiĩ nginya taũni no ũcoke, no ndararia na mũndũ, hatirĩ ũndũ egwĩka. Koguo nĩ wega at this even old age ona no athiĩ kuo, athiĩ one neurodevelopmental pediatrician kana mandagĩtarĩ psychologist, tuone kana nĩ tũkwa identify any of those things. Tũtingĩmĩ acquire, it's not acquired at old age, but no ĩkorwo ĩho for a very long time ĩtarĩ diagnosed. Ĩkorwo yakirĩirwo, matiamenyire. Gũtirĩ mũndũ wamenyire. Rĩu manifestation nĩ hĩndĩ ĩronekana. Nĩ hĩndĩ ĩronekana. At this age. Huyo ũngĩ nake akauga, "Hello Njenga, wangu anapenda kucheza na watoto wadogo, ako 13 years, nisaidieni." Huyu ndarenda gũthaka na rika rĩake, enda gũthaka na twana tũnini. Ũrĩa twĩkaga tũgĩka intervention na nyina Jason nĩ auga tũgeragi mũno kũiga ciana icio na peers. Angĩkorwo nĩ kana ka mĩaka 3, kaigwo na twana twa mĩaka 3. Ũkoraga mathukuru maitũ maingĩ, tondũ mwana ndarĩ araria, tondũ mwana ndarĩ ara hit milestones, agacokerithio kĩrathi kĩmwe mĩaka mĩingĩ mũno. Ũgakora gatihitĩte milestone, koguo gegũcokerithio play group mĩaka mĩingĩ nginya rĩu nĩ akinyire hakuhĩ mĩaka 8, arĩ o play group, makiuga ndarĩ areka atĩa, ara hit milestones. Nĩkĩ gĩgũtũma athake na ciana? Because those are the peers enye mtoto amejua, na rĩu nĩwe head teacher wao. Oh, nĩwe mũnene wao. Nĩwe mũnene wao. Koguo arĩthaka na rika rĩrĩa akoretwo agĩthaka narĩo, na matirakĩmũ na matirakĩmũria kĩũria. Twenda kũmũiga na ciana iria ingĩ ikũmũ challenge. Jason mathomaga kĩrathi kĩmwe na mwanake wakwa gwĩtwo Mũcerũ, nĩ arata. Koguo acio nĩ mamũikagia igũrũ mũno, tondũ nĩ marenda nduĩka ndagũtũmĩire gabica last week magĩthaka mũbira, e goalkeeper. Ehe, ũbatiĩ ahingĩtwo kũndũmĩra. Bao nyingĩ mũno, makĩmwĩraga, "We goalkeeper, ufanye vizuri sana." No kũbungwo kũbungwo. No kũbungwo kũbungwo. Skating mara skate nao, hatirĩ activity matekaga hamwe. Wamaigana ciana cia rika rĩake rĩ, nĩ ekũhota kũ hit milestones tondũ nĩ ena challenge ya ciana irĩkũ, Ciana icio no wamũigana twana tũnini na thukuru. Reke njarĩrie mathukuru, ndĩmere atĩrĩrĩ, ndũgacokerithie mwana tondũ ndahitĩte milestones. Ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ kũmaigana andũ a rika rĩake, nĩguo nake again experience kuma harĩ ciana cia rika rĩrĩkũ, rika rĩu rĩake. Nĩ he mũndũ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa virtual autism, na harĩ ũngĩ nyingĩ ũracokera kĩũria kĩu. Hao akauga, "Hello Njenga, my kid had started to speak, but after a lot of screen time she is now speech delayed and does not socialize with other kids. It was said to be virtual autism. Good. My question is, will it end? She is 3.5 years." Can you imagine, a 3.5? 3.5. Nĩ kĩũria kĩega mũno. Ndikwendaga gũthiĩ mwena ũcio, no nĩ meka wega nĩ kũũria. Kĩmũrĩ ũgũtwarwo kũndũ guo tũkũingĩra. Tondũ aingĩ nĩ moĩ niĩ ngoragwo ndĩ anti screens. Biũ. Aya ndathiaga ko ngatiga Biũ. hakuhĩ nyinũke na Na remote remote. yao. Kana ũgue TV. Kana kue TV. Kana ngue TV. Ndamera Exactly. mamienjie tondũ nĩndamenya effect yayo. Mũtumia wakwa egũkwĩrĩtwo Wambũi, ithuĩ mĩaka 11, tondũ mwana witũ first born aiganaine na Jason, gwitũ tũtionaga TV for the last 11 years. Nĩ tondũ wake, as a specialist I know the effect. Mĩaka 11 we nawe tigo ndwateca ciana ona harĩa. Peter. Ona tũkoragwo twĩ sawa mũno. Mone katuni kamwe twĩrĩ. Ona kiroko ndamera tu, ndamera nĩtũgũkorwo gũkũ, ndamera makie manjĩra baithe taifa nyingi kazi. Ehe, na magaithĩke arĩa magĩtwĩrora. Mũcoro na Jerry me mũciĩ mageithĩke mũno. Tatawe manjĩra ona ndĩraruta wĩra herĩ hĩndĩ ĩngĩ njĩrĩga kũmera, ningĩ ndamũhe mũthenya mũgima mũtinde mũkĩona, ona matina bata nayo. Nĩkĩ? Tondũ ciana ici nĩ wacitrainire he maũndũ mangĩ ũngĩka handũ ha screen time. Nĩ tũkwaragia ũhoro wa theory. Another theory is environmental theory, though it is scientifically proven ati autism, screens nĩ ira cause autism, but they zinachangia sana, nĩ iratũma gũkorwo na limit ya ciana kũ develop. Ngoretwo ngĩ study the whole of this month, ngoretwo ngĩ study the Japanese theory of brain development. Yes. One of the key development strategy ya Japanese people, screen zero. Ciana cia Japan, screen zero. Ciana icio cirekagĩrĩrio ithiĩ bara, cithiĩ igathake, kũ interact na nature. Hena beauty gũthiĩ kũ interact na nature. It is. Ũreke mwana ndũgethondeke, tondũ rĩu twĩna thĩna mũnene mũno, Njenga, tondũ ciana nyingĩ nĩ twaci structure in a certain way. Mũthako wa ciana ti very independent ta ũrĩa twarĩ nawe tũkĩhũra mĩnywe na mĩbira. Mũbira no nginya ũgũre. Ithuĩ nĩ kũ improvise. Ithuĩ Gũthondeka. turana maratathi. Woe maratathi mau ũture. Karanja witũ na nĩ makanika mũnene mũno, nĩ engineer Eldoret, nĩwe watũthondekagĩra ngari cia waya. Mami nake oka karaka mũno akamĩnyita tondũ nĩ wĩra ũrĩa tũtigĩire. Mũtinaruta. Akamĩhinya agaikia kĩoro. Tũkũmĩruta kũu na kĩrĩa kĩayo, tũmĩthambie. Neturwo rĩngĩ. Tũmĩthambie na tũthi nayo. Rĩu play ya ciana nĩ yatuĩkire very structured. Tũreke ciana ithi nature-inĩ. About virtual autism, WHO, though ndĩrona nĩ mararegeza rĩu, marauga one year, maugĩte 0 to 3 years should have 0 Zero hours ya screen time. WHO, American Pediatric Association, acio nĩ baadhi ya andũ arĩa tũroraga mũno maũndũ megemainie na kĩ na ũreri wa ciana. Rĩu na rĩu nĩ njokete ngathi mwena wa Japan kũrora ũrĩa nao mareka na ciana ciao. Zero screen hour, a lot of independent play ũtarĩ structure. Tigana na mĩithikiri, tiga kũgũra mĩbira. Manjĩra tene manjĩra atĩrĩrĩ akwa na nĩ tũkũboeka, ngamera waboeka koma toro. Tugire mawĩra mana ma mwana ũmwe nĩ toro. Koguo waboeka wĩke atĩa? Koma. Nĩ ngũmenya ũrĩa wĩra, koguo nĩ ũkũrĩa, tondũ kwĩrirwo ũrĩa ũtarĩ wĩra ndeke atĩa? Ndakarĩe. Akĩrĩ wĩra-inĩ waku kũrĩa, gũkoma. Reke makome. Another philosophy ya Chinese, ya Japanese, nĩ toro wa mwana. Onokorwo marĩ mũcemanio wa family handũ, matingĩhĩtia ithaa rĩa mwana rĩa toro, kaba mũcemanio ũcio ĩikare. Agoka ma thaa 2. Akorwo mũkomaga thaa 2, ndũngĩthi mũcemanio wene mũke thaa 2:30. They don't interrupt the child's sleeping patterns, tondũ mau nĩ baadhi ya maũndũ marĩa ũrona na ciana cina autism, a distracted pattern ya kulala. Mwana agokĩraga thaa 9 cia ũtukũ, agaikara nginya kĩroko thaa 1, kĩndũ mokagĩra kĩndũ thaa 8, agaikara nginya kĩndũ thaa 11 kĩroko, agacoka toro. Acoka toro agũkĩra the following day thaa 6. Kwanja tau mahingĩte. Ta rĩu mahingĩte. Agokĩra mũthenya ũngĩ thaa kĩ? Thaa 6. Na ũmenye nginya mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tũkoragwo, ciana ciũkagĩra kĩroko kawaida, by thaa 2 ciana ciothe ikaumũrũrũka igathiĩ gũthaka. Gwakinya thaa 6, thaa 7 rĩ, magetwo nĩ manyina macoke nyũmba. Koguo mwana waku nĩ a miss chance ya gũthaka na ciana ici, tondũ othe nĩ macokio kĩ waku. Rĩrĩa e active rĩ, nĩ kuma thaa 7 nginya hwaĩ-inĩ, na okĩra rĩ, ũkamũikia katuni-inĩ. So virtual autism, wakora ciana cio, ciana nyingĩ mũno iria ci ikarĩte screen-inĩ kahinda karaihu rĩ, mara develop characteristics ta cia autism. Ah, niyo virtual autism. Yes, exact traits za autism. Hyperactivity, attention deficits, delayed speech, lack of social skills, feeding is a problem, sleep pattern is a problem, everything becomes a problem. Koguo nĩyo tũreta kĩndũ tũreta kĩ virtual autism. Oria kana no tũhote gwĩka atĩa kũmĩ reverse. It's reversible. It is reversible. How nĩ kũ reverse? Tondũ twanjia kũ modify environment rĩ, tũkweheria screens. Matira makĩnjĩra tũra watch Teacher Rachel, ndio tũra watch you, that's educative. Kwanza generation ĩno tũra ĩno itũ nĩ njũru mũno. Ĩĩ, nĩmakuonia iria ciothe educative. Iria ciothe educative, ndĩmera nothing educative. Mwana nĩ ahota kuga ABCD. Ta rĩu reke ndĩmarĩrie, nĩoĩ ABCD, nĩoĩ colours ciothe, nĩoĩ kĩ kĩngĩ mamenyaga, numbers. Numbers, Numbers, eh. ĩĩ. Na nyĩmbo. Kwanza Twinkle twinkle nyĩmbo. na icio ingĩ ciothe, no ndaragwĩta mami. No ici ingĩ ciothe araina wega Icio nĩ biũ. araina biũ, nĩ arauga maũndũ mau mothe. That's a red flag by itself, tondũ ndaragwĩta mam. Ũgakorwo nĩ ararĩrĩria topic very deep, a very deep topic ĩrĩa ona we ũtarĩ ũreciria. Nĩ ũgũkora nĩ atuĩka na interest tuge ya digestive system, agũthiĩ nginya ũrĩa irio ithĩagwo na ikoima, no ndangĩkwĩra nĩ arenda gũthiĩ kahinda. Agwĩthugumĩra gĩtĩ-inĩ kĩu. O hau. Nĩguo, it is true. So that's a very major red flag. So mwana ũyũ arenda, twenda ciana ikũre all round, all the domains. Ũrĩa twaririe ũhoro wa senses, all the senses must be stimulated. Na nĩkĩo igua aciari aingĩ makiuga mwana wakwa tũgĩka assessment nĩ visual learner. Mtoto wangu ni visual learner. Nĩ visual learner tondũ he kĩndũ twĩtaga brain plasticity. Ciana cia brain ya mwana nĩ very plastic, ũkũmaanisha hena neural pathways. Neural pathways nĩ njĩra cia getwaria ũguo, nĩ njĩra cia Iratũma messages. Messages. He ĩrĩa ĩtũmaga message maitho-inĩ, matũ-inĩ. Ĩrĩa ĩtarĩ stimulated rĩ, brain ndĩ upholdaga vacuum. Ĩrĩa ĩtarahũthĩka rĩ, ĩcenjagio route, ĩkaredirectwo kũrĩa kũrĩ na bata, kũrĩa ĩrahũthĩka. So ũkora cia matũ rĩ, ciothe irehagwo maitho, because they are very good visual learners, but very poor listeners. They don't listen. No ũtinde ho ũkĩmwĩta na ndaragwĩtĩka. Akia katuni, agokĩra agĩcimairaga, tondũ we have stimulated one sense and ignored the other. Rĩu ũrĩa niĩ ona ndĩramera rĩ, oka kũnjĩra ndarandora rĩ, ndĩmwĩra ona ndirenda akũrore, ndĩrenda akũigue. Kaba akũigue. Akũigue, tondũ kĩrĩa kĩrathiĩ tũiguaga, kĩrĩa gĩthiaga hakiri nĩkĩo twaragia. Koguo tũtiaragia tondũ nĩ tũrona, twaragia tondũ nĩ tũraigua, because we hear with our brains. The ear is the channel to the brain. Tũtiaragia kĩrĩa tũrona. Kuona gũkaga gũteithĩrĩria kĩrĩa ũkũiguĩte, nĩguo rĩu ũkahota gũkĩ describe. Nĩguo koguo kĩndũ tũrera aciari nĩ rĩrĩ: eheria screens. Mwana wa 0 to 3, wanjũria nĩkĩ mũgwĩka nake, ta handũ ndĩrarĩra aciari manjũria nĩkĩ tũgwĩka nake, thakai. Mwaremwo, komai. Mwaremwo, thiĩi mũgacere. Reke tũreke ciana ikũre in a very natural way. Tũhorie screens. Sorry, tondũ ndĩ gũkũ na nĩ TV-inĩ, no nĩ tũgũcihoria, tuonagei news. Na harĩ kaũndũ mauga, rĩrĩa tũrenda kuona rĩ, tuonaga hamwe. Hamwe. Rĩu tũikarĩte na ciana ciakwa nĩ kũigua kwĩra ũcio nĩ Ruto, ũcio nũ, ũcio nũ, mũkanjia kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa me hakuhĩ na inyuĩ. Nĩkĩ? Tondũ ũndũ ũcio rĩ nĩ mũrona hamwe na mũka discuss. Ciana ici tũtirauga itikahũthĩre screen, no screen ĩrĩa makũhũthĩra rĩ nĩ we wĩ mũrĩmo ũkamahũrĩra thimũ Nairobi, koguo ndĩgũkwaria nao mena kĩ. So it must be a Video. human Interaction. interaction. Yes. It must be a human interaction, no ti gũikara hau mũthenya mũgima mũirĩtu tondũ nĩ atigĩirwo nyũmba athambie rĩ, the easiest Akamekĩrĩra, cartoon. Mwana agatinda hau up to, nĩ nyonaga ciana cireka up to 8 hours ama 12 hours ya screen time, up to 8 hours to 12 hours ya screen time. Brain ya mwana rĩ nĩ njega mũno at 0 to 3. Ta rĩu nĩ tũkwaria ũhoro wa thukuru gwitũ, admission ya ciana cina it's a typically developing school, ciana ciana ciothe, no nĩtuoyaga iria cina special needs. Target itũ he ciana ciothe rĩ cina special needs rĩ nĩ 0 to 6 years. Woka after 7 tũtirakuoya. Oh. Tũtirenda kuoya ciana nene. Of course. Tũrenda kuoya twana tũnini tũ concentrate na early Mũkũre intervention. nao. Early, haha nĩho twĩna chances nyingĩ ciake cia kũmacokerithia na kana kũmathondeka. Koguo rĩ tauga twenda ciana 0 to 6. Onokorwo wĩna kana ka thikũ 2 na nĩwona kena challenge rĩ, karehe kau nĩko tũrenda mũno. Nĩkĩ? Tondũ twĩna high chances ya recovery kũrĩ mwana kĩ mwana mũnene. Koguo tũrauga atĩrĩrĩ, ciana ici rĩ, ka brain ka mwana nĩ kega mũno ge kanini. Hena principle tũrahũthĩra thaa ici mũno, tũramĩhũthĩra ya ciana iria itaraigua, tũramĩta 1 3 6 3. Kana gatuĩke twĩke atĩa, tũmĩtaga detection, tũga screen at 1 month. Early detection. Early detection. We screen na ndĩraria nginya na mathibitarĩ mũno tũtanakinya thukuru. Thibitarĩ iria tũrutaga nacio wĩra ndĩraria nao twĩke early detection at 1 month. At 3 months rĩ twĩke diagnosis at 3 months. At 6 months tuanzie intervention. At 3 years tũrĩkie intervention. Wow. Mwana ũcio tũmũingĩrie thukuru e sawa. Wow. I wish I Ĩyo nĩ knew principle that. ĩrĩa tũrathiĩ nayo rĩu. Tauga nĩ 1 3 6 3. Three. But now Kenya twĩna challenge tondũ identification irekwo at 3. True. Later, that's late. Already 3 is very late. Yeah. Tondũ 3 tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Wanyita ĩ? Koguo tũgũbatara tũcoke na kũu gwitũ matũra-inĩ na arĩa maratũthikĩrĩria, mandagĩtarĩ na acio angĩ, tiga kwĩra mũciari mwambe mũtware mwana thukuru atĩ nĩ ekwagĩra. Tũma identify as early as possible. Yes. Ga challenge nurses aitũ arĩa me clinics-inĩ cia postnatal, mwarĩ ũhoro wa Ya ciana. conditions ici rĩ, discussion ĩyo ndĩkwenda kwambĩrĩrio ciana ciaremwo gwĩka. Tũkwambĩrĩria matarĩ maraciarwo. We nĩ wagĩa mwana na C-section na nĩ emergency twamũtwara nursery, we need to discuss that early. Possibilities. Possibilities. What are the possibility of your child delaying, tondũ nĩtwamuoya nĩtwamũiga nursery mĩeri 3 4 5, nĩ aracererwo nĩ kuonga, nĩ aracererwo nĩ gwĩka atĩa. Twanjie discussion ĩyo. Sure. Na ka kauma nursery rĩ, tũgakoya tũkanji gũthi ĩtagwo postnatal clinics. Ndagĩtarĩ okaga agathima, nurse okaga agathima weight, agathima kĩ, agakwĩra mwana e sawa. Ndakũria those minor, very tiny things, na ici nĩ indo ingĩenda nginya ikorwo tuongerere na nĩ tũgũtindĩka na Ministry of Health. Nĩ njũĩ nĩ ũmoĩ harĩa marĩ, no tũmakinyĩre ũtũteithie tũkinye kabuku-inĩ kau ka mwana, tuongerere details icio hau. Thaa ici ndĩ chairman wa association ya speech language therapist Kenya. As the chair, those are some of the things I want to do. Tuongerere milestones cia mwana, all the domains inclusive, cognitive, hearing, communication, developmental milestones gũthiĩ na harĩa mũico biũ tũmenye, tondũ tũthiaga nginya 5 years rĩ, at 3 nĩ kanjia kũingĩra thukuru, some bit of pre-literacy. Pre-literacy. Yes. So we take all the domains tucige hamwe, arafu tweka ũguo rĩ, mwana ũcio nĩ ekũhota kũrorwo progressively nginya mĩaka igana, mĩaka 6, tondũ tũrĩkagia mwana achievaga milestones ciake by 6 months, 6 years. 6 years, yeah. By 8 hau nĩ kũrĩkĩrĩria. No arauga umesamiliwa, that's not a major issue. Umesamiliwa, no nĩ areka atĩa? No nĩ araria. So koguo tũngĩhota gwĩka maũndũ mau rĩ, tũmaikie, tũrore ciana citũ wega rĩ, nĩ tũkũ avoid a lot of what we are seeing in very late age. So aciari mahorie TV na maume TikTok. Ah, woi makwa. Na maume Jehova. na maume Woi, TikTok. Mwathani. Shorts. Ũtige kuongithia mwana ũkĩonaga shorts. YouTube Tondũ rĩu Shorts. Ongithagio nyina e haha. Kumbe it's a very opportunity, intimate opportunity yaku ya kwaria na mwana. Na mwana. Tondũ the first words cia mwana rĩ, nĩ iria aiguaga kuma harĩ mũciari wake. Wanyita ĩ? So koguo mũciari agũbata anyitĩte kana gake agĩkongithia rĩ, nĩ arakarĩria, nĩ maracmairwo nake, na nĩ ekũhota kũ-detect mwana ũrĩa ũtaramũrora direct. Ah, yes. Nĩ ekũhota kũ-detect mwana ũrĩa ũtara smile back. No rĩu angĩkorwo we ũracimairĩra ũrĩa na nĩkĩo mũndũ aranjĩrire atĩrĩrĩ, tũrĩ arata mũno na andũ tũtoĩ kũrĩ andũ arĩa tũĩ. Arĩa tũĩ. Makes Yeah, sense. very true. Tondũ nĩ ũkũrũmĩrĩra thaa ici ũretha follow up, wĩna follow up ya andũ makiri makiri, no ciana ciaku, challenge ndĩragĩire nayo the other day is that a typical parent, ani nawe Njenga na Pauline, tũikaraga na ciana citũ 20 minutes in a week. Oh my. Ndagĩka 20. Ndagĩka 20. Wiki ng'ima. Conversation ĩrĩa we Njenga ũkoragwo na ciana ciaku, conversation nĩ ya 20 minutes average kiumia kĩgima, thikũ 7. Koguo ndagĩka 0.20 mweri nĩ ndagĩka cigana? No ũhũre nginya mwaka mũgima ndagĩka iria ũikaraga na ciana ciaku. Na gũikara na mwana ti kuga nĩ gũikara nake aikarĩte harĩa akĩona nawe wĩ haha ũkĩona. Rĩrĩa tũikarĩte ũguo tũkĩaranĩria, ta rĩu twaranĩria hakuhĩ ithaa na kĩndũ, nĩ kwaranĩria tũraranĩria. Koguo aciari nĩ metikĩre tũpunguze social medias. It is true. Unless he kĩndũ specific ũrathiĩ gwetha, tũpunguze, twĩke atĩa, tondũ ndũmera matige kuona na we nĩ kuo rĩ. Ĩĩ, ndũhoria TV Ndũhoria, na ũcoke woe thimũ. Woe thimũ. Yeah. Ndũhorie ũcoke woe thimũ. Koguo twĩtĩkĩre gũthaka na ciana. Akorwo he kĩndũ njĩkaga mũno nĩ kũgũra toys. Akorwo he gathuri koĩkaine Nairobi ĩno kũgũra toys nĩ niĩ. Hĩndĩ ĩyo ndikoragwo na thuti, njĩkagĩra ũguo ngaingĩra kũu mũtumbo ũngĩkora nyinamĩte na atumia angĩgũra, na nĩ ndĩrona kĩrĩa magũraga ta toys. O mũndũ arenda gũthiĩ kũgũra gĩkari kĩigana ũũ kĩa 5,000, niĩ ndĩrenda kau ga ciringi 10, ako nĩ 10, akata unaweza nipea free. Mũraria na mwendia tondũ ndarona bata wako. Tũnyamũ mwana angĩ manipulate nĩguo ũkorwo na maũndũ mũngĩka na mwana waku rĩrĩa gwĩka atĩa, rĩrĩa mũtarĩ na screens. Tondũ manjũragia atĩrĩ, twahoria screens nĩkĩ tũgwĩka? Thakai. Screen ciehera. Ciehera, thakai. Thakai. Kana mũthome mabuku. Kaũndũ ka mũico rĩ, kana mwaka ũmwe, 0 to 3. Njenga, wĩna tũigana? Twĩrĩ. Twĩrĩ, mĩaka igana? Ndĩna mũgima mũno wĩna 16 na ndĩna ũngĩ wĩna mĩaka 6. Mĩaka 6. Wamathomeire mabuku maigana kuma 0 nginya mĩaka 3? Ketuge ũcio wĩna 16, no tuge nĩ ndavacirie kidogo, ndarĩ o mbeũ njĩthĩ kidogo. No ũyũ mũnyinyi, I think a lot of things that I learned, no ũcio mũnene rĩ, nĩguo rĩu ndeka atĩ no mũnyinyi. Thank you. Twĩragwo twana 0 to 3 abati, by the time ahit mĩaka 3, abati gũkorwo athomete mabuku 1,000. Ui. 0 to 3? 0 to 3, mabuku 1,000. No ũcio rĩu githĩ ti niĩ thomete tiwe? Hau ũgĩthoma rĩ, mũrathoma hamwe na nĩ ũramũthomera o mũthenya, onokorwo mũtirĩthomaga ibuku igima rĩ, mũ turn a page of a book, nĩguo ona tũkona reading culture bũrũri-inĩ. Mabuku ngiri ĩno nĩ kuga atĩrĩrĩ, o mũthenya mĩaka 3, 395, 365 days, o mũthenya nĩ mweka ibuku rĩrĩ. Rĩmwe. Koguo nĩ ũrateithia mwana ũcio. Mathaa marĩa mũroragia nĩkĩ mũgwĩka namo rĩ, you already have something to do. Yes. Nyambura, ngwendaga kwamba gũthikĩrĩria nĩguo Nĩguo. Andũ aingĩ to hangĩ mũndũ wĩtwo S Mill, S Mill atũroya e Mombatha, akauria, "Is it true that too much of cartoons can bring autism?" No koguo no akĩigua ũrĩa kũrathiĩ, no tũgĩcokeria ndĩrenda tũikirie hanini. Tũgĩcokeria nĩ ũkũhe andũ ũhoro wa haha he mũtumia ũrauga atĩrĩrĩ, "Good morning, my name is Esther. My name is Esther. I have a child with autism. We got diagnosed when he was 4 years old. Very hyperactive and needs me to be there almost every time. I can't even go anywhere. Please help. Caregiver fatigue." Caregiver fatigue. Ĩho. Yeah? Ĩho. Tareke tũcokererie gũtwĩre kana nĩ wakinyire handũ rĩu ũkĩigua ndeherai mũndũ ũngĩ arorage mwanake ũyũ wakwa. So nĩ tũgũciarĩrĩria ciothe. Nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno. Ũyũ ũngĩ akauga, nĩkĩ ciana cia autism cibatiĩ kũrĩa mũno gũteithĩrĩria brain? Ũcio ũngĩ akauga, "Hi Jenga, my child is 3 years, 3.3 years, no proper communication, akikasirika hujigongesha kwa ukuta. Hapendi company ya watoto, yeye hufikiria tu kwenda saa zote. He has no interest in anything. Chakula ni ugali na maziwa, hapendi chakula ingine. Yaweza kuwa ni autism?" Na ndaigua mauga inyuethe mauga ukuta, koguo nĩ he kaũndũ mũĩ mũgũtwĩra. Ũcio ũngĩ nake akauga, "Good morning, mjukuu wangu ako na miaka 3, hajaongea na huwa akisikia ndege anatoka haraka sana kuangalia juu na hataki kuongea na mtu. Anaweza kuwa nayo?" Ici nĩ imwe cia ciũria iria tũgũkorwo tũgĩcokereria, tũgũcokia tũgĩcokereria. Nĩ ngatho nyingĩ mũno na inyuĩ mũratwandĩkĩra. 22488 nĩyo namba itũ ya SMS. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Citizen Duka, the home of discount. And month made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710 487 487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Kwĩgĩra ũndongorie mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *812*789#. Tiga kwandĩka ararĩ mũthamaki wa Yahudi, nĩ kuga araugaga. Eloi, Eloi, lama sabakithani, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Ciakinya thaa 9 gũkĩgĩa na gĩthingithia, naguo bũrũri wothe ũkĩiyũra nduma, nakĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũka. Juma theru tũgathiĩ na inyuĩ icora rĩa njĩra ya mũtharaba. Nakĩo kiumia kĩa iriũkĩro tũkanyitanĩra na etĩkia kuma kanitha-inĩ wa All Saints Cathedral, Nairobi. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Asanti sana inyuothe mũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra. Nyambura, tareke twarĩrĩrie ũhoro wa caregiving fatigue. He mũtumia haha ũratwĩrorera aretwo Emma, arauga we ena mwana diagnosĩtwo ena mĩaka 4. So hyperactive na harĩa akinyĩte nginya nĩ aremwo nĩ gũthiĩ nake kũndũ, akaigua ta anogire, anogeire kahinda gaka, na ena mĩaka ĩngĩ mĩingĩ nginya mwana ũyũ agatuĩka nginya hakuhĩ mĩaka Mũgima. 25. Ta tũtware through ũhoro wa caregiving fatigue. Caregiving fatigue, thengio mũno. Nĩ nguga caregiving fatigue he rĩrĩa Peter oka mũciĩ gwĩka speech therapy kwĩ Jason, nĩ ndĩraririkana atwĩraga mũno, ũkai inyuothe, reke inyuothe mũkorwo mwĩ hau, korwo nĩ caregiver kana mũirĩtu wa wĩra mũciĩ, yo helper, house manager, reke akorwo e hau nĩgetha onake amenye nĩkĩ kĩrekwo kana nĩkĩ batiĩ gũ support family ĩno kana mwana ũyũ na ũrĩa areka, nĩgetha rĩrĩa mũciari araigua e mũnogu kana ndekũhota gwĩka, 'cause we're human, ũyũ ũngĩ nĩ ekũhota kũmũteithĩrĩria. Nĩekuoerera. Exactly. Kana ona ũrĩa ndauga, support system ya family, no njuge twĩ privilege gũkorwo twĩna family hakuhĩ, andũ mangĩhota, ingĩhota kũmahũrĩra kana kũmera nĩ ndĩrenda gwĩka kĩna kĩna, no nĩ twarĩtie na nĩ tũmonetie ũrĩa gũbatiĩ gwĩkwo, na tũkama guide, ũũ nĩguo twĩkaga, koguo no nyende mwĩke the same nĩgetha tũhote gũkorwo na consistency. If you're able kũrehe andũ angĩ hakuhĩ, rĩrĩa kwĩna intervention kana speech therapy, rĩrĩa ũrathiĩ therapies, thiĩ nao. No njuge thiĩ nao nĩgetha rĩrĩa wĩ mũnogu biũ makahota gũteithĩrĩria. E, na rĩrĩa mwatigwo we na mwana na ũcio, mwana na ithe, mũkorwo mũgĩka atĩa? How do you manage? How do you manage? Rĩu nĩ wamenya ithe naniĩ kana in a normal setting hena strength enacio na hena strength ndĩ nacio, koguo mũkahota kũ blend, hena ũrĩa angĩhota gwĩka mũno kũngĩra, kana hena ũrĩa niĩ ingĩhota gwĩka kũmũkĩra. Ona rĩngĩ mũgaikara thĩ mũka discuss activities. He hĩndĩ ndarikana my mother in law insist on program in a day ũrĩa mũreka na mwana ũcio. Koguo maximize, rora, rorai nĩkĩ baba angĩhota gwĩka rĩrĩa ũtarahota na kĩrĩa we ũngĩhota gwĩka, nĩgetha ũyũ akoya icio nawe ũkoya icio, nĩgetha mũhote gũteithĩrĩria mwana ũcio. Aciari aingĩ marakwĩrorera ta rĩu aya, ũyũ ũraigua akiuga ũyũ ũraigua akiuga mwana wake ehũrithagia rũthingo, Rũthingo. ena mĩaka 4, arakara akauga, arauga mjukuu wangu ako na miaka 3, hajaongea, na huwa akisikia ndege anatoka haraka sana kuangalia juu. Rĩu we wĩ mũciari ũgereire ka thabarĩ gaka, Thabarĩ kau. nĩ ũhota nĩ ũgũikara thĩ rĩngĩ ũgathiĩ ũkona ũi ũyũ mwana, na ti waku, no nĩ ũrona mwana ũrĩa, tũmaũndũ tũrĩa ndĩrona, na nĩ ũhotaga kwarĩria aciari? Thikũ ici nginya family yakwa nĩ mahotaga kũ detect rĩrĩa me handũ maikarĩte kana mena andũ, nĩ mahotaga kũ detect tondũ gathabarĩ gaka tũkoretwo nao, na makamenya mwana ũrĩa hena ũrĩa agĩrĩirwo early intervention kana hena ũrĩa ena ga spectrum ka autism. Koguo ingĩra mũciari, ta rĩu kwĩna information, ta rĩu Peter nĩ atwĩra 1363, the earlier you can do. Nĩ ndĩra wish mũno hĩndĩ ĩyo No, na ũguo. Jason nĩ ndĩroĩ ũguo tũrangĩanjĩrĩrie tene, but it's not too late. No mũthiĩ na mbere na gwĩka na gũthiĩ gũcaria information ya early intervention. Koguo gũthiĩ na mbere kũ research, it really helps, nĩ gũteithagia. No njuge ũguo. Wĩna mũnyaka mũno, wĩna mũthuri wĩ hau, ndathikĩrĩria etagwo? Ĩtagwo Stephen Kimani. Kimani, ũgeithĩke mũno. Nĩ njũĩ nĩ aratwĩrorera. Nĩ aratwĩrorera mũno ona Kimani, aciari. Kimani, ũgeithĩke harĩa ũrĩ. Ĩ gũkũ. O nĩ agũkũrehete? Ĩ. No igua nginya gũkũrehe nĩ No akũrehire. nginya, ĩ. Ĩ, Kimani, Kimani, nĩ ũkwenda ũrĩe kabũri, no kwĩna angĩ mena ciana na matigĩire manyina, usually mwana agĩra no aithe, mwana athũka Nĩ wa nyina. Akĩnjĩte ta nyina. Nĩ mũrigo wa nyina. Mwana thũka ona nĩ ũgũkora gũgĩkwo research nene mũno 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 kũmenyekana kana kwanyu surely nĩ Kũrarĩ kũrĩ kaũndũ ta kau, you know. So ũgakora aciari aingĩ na mũno makĩria aciari arũme nĩ mathiaga ũguo makarekereria. Tarĩria aciari arĩa maratwĩrorera, aciari arĩa mena ciana ici. Tuonaga tu autism no tũtirona bata na ũnenanene wa mwana ũcio. Tondũ Future. ugire nĩ abled differently. Tarĩria aciari acio. Nĩ thengio mũno. Nĩ ngwarĩria aciari arĩa mona meika na thabarĩ ĩno, mũtikaigue mwĩna kwĩna mwĩhoko haha mbere, na ũrĩa ndauga he consistency njega ĩrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkuo. Nĩ ndĩramenya no wĩigue ta ũranoga, ta kana nĩ ũrenda kũ give up tondũ ndũrona outcome kana ndũrona matokeo ma ũrĩa ũngĩenda mwana ahane. Ũrĩa ingiuga nĩ mũkorwo na mwĩhoko mũnene and early intervention. Early intervention, hau nĩho kwĩna answers ya everything. Na matikanoge. Early intervention. Early intervention, hau nĩho hena answers. Na tũtikanoge. Na mũtikanoge. Ta tũhe o hanini tu kũrĩ ũrĩa ũratwĩrorera, we na kamwana gaku na mĩrĩre yake, mũmũtwarithagia atĩa ũhoro wa irio? Ta rĩu- Nĩkĩ mũrĩ mũhe muone woi ũyũ ũmũthĩ? Ta Jason arĩa okay, o everything thikũ ici arĩa ona wamũhe ngima na mboco nĩ ekũrĩa. Thikũ ici nĩ arĩaga. Ngwĩciria early intervention, ũrĩa ndauga, na through guidance ya Peter ũrĩa tũkoretwo, tondũ nĩndĩrarikana nĩ twathire mathibitarĩ maingĩ na o thibitarĩ ĩna ndeto ciake, ĩna information ciayo. Every hospital. Every hospital. Twathiaga na korwo he mũndũ aiguaga kana arutĩte wĩra mũnene nĩ Stephen Kimani, my husband. Ũcio nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno wa consistency and not giving up. Thikũ ici Jason nĩ arĩaga na introduce ka pole pole, o kahora, ona rĩngĩ no ũmwĩkĩrĩre ciĩ hamwe kana igĩrĩ, two in a bowl. Korwo nĩ melon na irigũ, wone kana nĩ kũrĩa. Na ngwĩciria Jason ahotire kũrĩa matunda mothe rĩrĩa ararĩ gwĩ cowe kaingĩ. Tondũ na cowe ũguo wauga kũmatũnia haha, makaheo irio. Koguo akarĩa. Ndarĩ na Arĩa angĩ option. Makĩrĩa. Ĩĩ, kana akamũhe, akamũfeed. Ĩĩ, cũcũ nĩ ekaga ũguo rĩrĩa arĩ mũnini. Koguo nĩ akĩmenyera kũrĩra ho. Yes, koguo thikũ ici nĩ arĩaga wega mũno, na no njuge ũrĩa Peter auga, thikũ ici Jason ekaga skating na other games. Tene nĩ ndamũhingĩraga mũno, ataweza kufanya hii na hii na hii. I think he's the best skater. Nginya nĩ agũrĩirwo skate Skating kit. Yeah, ya gũthiĩ, courtesy of the auntie. Koguo don't, usifungie mtoto. Reke enable them. O ũrĩa auga, toys tu tunini manengere. Let them interact sensory. Toys ikoragwo na surfaces different. Koguo ĩno nĩ smooth, ĩno nĩ rough, give them. Nĩ mekũhota. Na ciana, ũrĩa ndauga, differently abled, nĩ mamenyaga toy specific ũrĩa cihana na ũrĩa mangĩruta, nĩkĩ mangĩka na toys icio. Na screens, reke na njarĩrie screens. Rĩrĩa ndagĩire my daughter, tondũ nĩ twamenyire ũrĩa Jason ahana, tũkĩtigana na screens. No tũhingũrĩre, Jason nĩ ekuona, no my daughter ndekuona tondũ she doesn't know, ndoĩ screens nĩ ndũ. Koguo screens eheriai biũ. Interact with the child, play with the child, thoma na mwana. That is the key. And early intervention, nĩ ngũcokera rĩngĩ na rĩngĩ, early intervention. Early intervention. Ta twarĩrie ithuĩ Ithuĩ tũkuonanagĩrĩria na mwana waku na kana no ũcio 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 Ndirĩ ndamwona. Acio ndarĩ orota no arĩkunya ũrĩa ũngĩ ũcio nĩ na mwana, you know, na kwĩ ciugo ciũru njũru mũno ciaragio ũkaigua really bad It is names true. Ũkaigua atĩ ũcio ũcio nĩ mwana kĩrimũ, ũcio nĩ mwana kĩna, you know, gwitũ tũgĩkũra he andũ igua ũcio nĩ mwana kĩrimũ, you know, ta twarĩrie ithuĩ tuonaga ta tũirigĩirwo na rũthingo rũnene tũtangĩkinya hau. Kũgĩa na ciana ihana ũguo. Niĩ ingiuga block them. I just block them tondũ ingĩathikĩrĩirie ũrĩa marauga ndigwĩciria no tũkorwo twĩ haha thaa ici. Teithia mwana waku tondũ mwana ũcio responsibility nĩ yaku na no arĩgimara, nĩ ekũgimara, koguo ekũgimara ahana atĩa na guidance yao, koguo wamathikĩrĩria ndũrateithia mwana. Koguo block them. Ishi maisha yako and guide the child. Yes, as a parent. As a parent. Haya, ndĩrenda tũkũrie ũcio ũrĩa cigana ũna tondũ ndigĩtie ndagĩka ta 10 ũguo tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Good morning, mjukuu wangu ako na miaka 3, hajaongea na huwa akisikia ndege chwa anatoka nje haraka sana kuangalia. Anaweza kuwa nayo niguo aroria. Hi Njenga, my child is 3.3 years, no proper communication, akikasirika hujigongesha kwa ukuta, hapendi company ya watoto, yeye hufikiria tu kwenda saa zote na has no interest in anything. Chakula ni ugali na maziwa, hapendi chakula ingine. Yaweza kuwa ni autism? Hau hena cases igĩrĩ. Kau karaigua ndege gateng'era, to me ĩyo nĩ advantage. Tũtingĩ define autism na kaũndũ kamwe tuona. No nginya akĩre ikĩro cigana ũna harĩ document tũhũthagĩra ĩtagwo DSM 5 ĩrĩa ĩhũthagĩrwo thĩ ng'ima nĩguo tũkahota kũ-define kana nĩ autism. Koguo tũtingiuga tondũ nĩ ateng'era kuona ndege ihĩ ciothe ĩkorwo nĩ kĩhĩ niĩ ona ndaigua ngari ndacomoka ta tondũ ĩgeraga haitũ rĩmwe mwaka, koguo ndege no ĩkorwo ĩgeraga kwao hau igũrũ rĩmwe nona i. Koguo tũtingiuga kũhũthĩra, tũtingĩhũthĩra ĩyo kũ-define mwana ũcio autistic, but no tũmwĩre arore maũndũ mangĩ maingĩ marĩa against kĩrĩa mwana wake ekaga. Harĩ ũcio ũngĩ ũrĩaga ngima na iria. Ndenda kĩndũ kĩngĩ Ndenda ona kĩndũ niĩ. kĩngĩ. Na kwĩhũrithia Na rũthingo. Kwĩhũrithia rũthingo, ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ challenge harĩ aciari aingĩ tondũ ũkora mwana ũcio tũkuĩte ũhoro wa sensory. Could it be a Sensory. Test akona challenge ya test nĩ kĩrĩa, it's a sense, eh? Sense, yeah. Rĩrĩa mwana ena challenge ya test ahota gũkorwo nginya irio ndarenda, irio ndũrũ ndarenda, cina cama ndarenda, cihana atĩa, na ingĩona ahota gũkorwo ndaraigua test ya kĩndũ fulani. Koguo ũgakora mũno mendete ngima na iria kana mũcere ũtarĩ kĩndũ, watukania nĩ thĩna. Na ningĩ ndarenda rĩngĩ, ndarenda ũhoro ũcio messy, ũgakorwo ũngĩ arenda o kũrĩa kamũcere athure Kando. Mũcere wĩ wike, watukania na mboco ndekũrĩa. Koguo ici nĩ indo ciothe tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka atĩa, tũkĩrora, tũgeka intervention. Kĩrĩa twĩkaga nĩ kuhakikisha atĩ mwana ũcio rĩ ndũramũgiria kũrĩa icio ingĩ, no korwo ndacirĩaga rĩ, he kĩndũ twĩtaga feeding disorders in children, eh? Feeding disorder nĩ kuga atĩ o ciana nginya ici cia kawaida rĩ, he hĩndĩ akinyaga kau arenda kũrĩa kĩndũ specific. Waihũra irio makarega, woka na tamtam makarĩa. Makarĩa. Koguo nĩ tũkoragwo na feeding disorders. Ũrĩa twĩkaga na feeding disorders harĩ ciana nĩ rĩrĩ, tuhakikishe nĩ tũrameka food orientation every now and then. He kĩndũ gĩtagwo food orientation. Ndararĩa no nĩ ũkũmũigĩra hau athake nacio. Gũthaka na irio no nĩ part ya kũrĩa, gũitanga irio nĩ part ya kũrĩa. Mũnengereire kĩagerie gũthaka nacio. Rĩmwe ndĩmeraga thiĩ ũmũhutithie nĩ ngima atarenda, ikia moko mau ngima-inĩ, akĩhura rĩ, akũhura negenaga akĩigua ũrĩa ngima ĩreka atĩa, ĩranunga. Na agĩka ũguo rĩ, nawe rĩa hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩa ũrarĩa yaku. Koguo nĩ ekuona kĩnyamũ gĩkĩ ndegaga kũrĩa rĩ nĩ kĩndũ kĩrĩagwo. So food orientation is very important. Akorwo nĩ matunda ta mau, nĩ njũĩ ta Jefferson nĩ arĩaga melon hakuhĩ ng'ima twĩ nake Peke e yake, wike. e wika. We. Meloni ndwabatara ndathi kũmuona melon no nginya ĩkorwo hau. No rĩu nĩ arĩaga matunda mothe mothe. Nĩkĩ? Tondũ nĩ mekire orientation ya matunda mothe. Ĩyo nĩ part ya intervention ĩrĩa kwenderwo harĩ mwana ũcio. Aya mareringithia rũthingo rĩ, yahota gũkorwo nĩ ya communication, a way of communication. Rĩngĩ nĩ nderingithia rĩ, mami noguo anjiguaga, koguo areringithia nĩguo respond. Angĩkorwo he kĩndũ ũkwendaga ekwendaga na ndũnamũhe rĩ, ekũhakikisha nĩ eringithia nĩguo wĩigue ruga ĩyo arenda kuga. Mũno meringithagia rĩrĩa mara push kĩndũ twĩtaga agenda. Ena ka agenda fulani arenda gũ push na nĩ ũrarega, koguo waregana nake akahakikisha nĩ ngwĩka kaũndũ gegũkũmakia we na ndũkanyima rĩngĩ. Koguo kĩndũ ũgwĩka nĩ kũhakikisha mwana ũcio nĩ ũramũhe safe space. Maybe kau nĩ kahinda handũ ha kwĩringithia ũkamwoya ũkamũiga handũ safe, maybe in a room, handũ hekwanji kũmũ calm down, ũgĩfindaga out nĩkĩ kĩratũma eke atĩa, eringithia. No angĩ ũthiĩ wakora nĩ eringithia na areringithia agĩkũroraga, akeringithia agũcũthĩrĩria, akona kana nĩ ũra respond. Harĩa angĩ njuga ũcio ona ndũkamũrore, wĩtue busy na ũrore nakũu. Ta kangĩ tũrarĩ nako clinic last week, akeringithia ithe amũrore nĩguo ithe areact, ngĩmwĩra ndũkarore, ũka tũthake nawe. Tũkĩanji kũruta wĩra wa itũ nake harĩa akirĩte haha, nderingithirie rĩngĩ. After 2 weeks rĩu ndareringithia, tondũ nĩamenya ona nderingithia hatirĩ mũndũ ũgwĩka atĩa. No at that moment mwana ũcio arenda a safe space, akorwo na mũndũ ũngĩmũigua have to find out nĩkĩ gĩtũmi. No tuga atĩrĩrĩ, the first thing, ensure all the physiological needs are met. Unakumbuka the hierarchy of needs by Maslow, twambe to meet all the physiological needs, tuhakikishe ti mũhũtu, ti mũrwaru, ti mũhehu angĩkorwo nĩ kana kanini. Twarĩkia ũguo rĩ, rĩu tũgathiĩ tũgĩkaga kĩndũ twĩtaga ABCs of behavior analysis. Nĩkĩ kĩa happened before, antecedent, what was the behavior and what is the consequence to the behavior. So the consequence, kĩrĩa ũgwĩka wona behavior ĩno rĩ, nĩkĩo gĩgũ determine kana nĩ ĩgũthiĩ kana nĩ ĩgũikaranga. So your reaction harĩ every behavior, tuga to mahĩtia mabati kũrũĩrwo, harĩa ũgũbati kũrũa na harĩa ũbati kũrũa na maitho, harĩa ũbati ona kwaga kwaria, ũheane o maitho ũguo na one mwana agĩka atĩa. So no nginya wĩke the ABCs of all the behaviors you see, tondũ kwĩringithia is a whole behavior that needs to be controlled. Koguo naya marauga ta rĩu hayo urauga mjukuu wangu ni 13 years, don't talk, akikasirika huwa anarusha mawe kwa watu na kuvunja vunja vitu, akoria tunaweza fanyaje. Koguo wahota uko no kaũndũ kau ũrauga kwĩringithia agĩgũcũthagĩrĩria agĩcũthagĩrĩria nĩkĩ mũngĩka. So na ũcio rĩu nona rĩu ũcio nĩ mũndũ mũgima, 13 years, 13 years nĩ mũndũ mũgima. Na rĩrĩa the last time ndarĩtie na mũndũ wĩ US anjĩraga nĩ mũthigari US, anjĩra rĩu nĩ at least rĩu nĩ tũtrainĩte nginya thigari, korwo nĩ matrainĩte thigari ũhoro wa autism. Kenya mwana ta ũcio angĩoya ihiga aikie ngari-inĩ yaku nĩ egũthiĩ njera, tondũ jaji ndoĩ, mũthigari ndoĩ, jaji ndoĩ, ũkũmũkora kamĩtĩ. Koguo rĩ, nĩ tũgũbatara nginya our justice system tũgari kwaria nao nĩguo mambie gwĩka atĩa, kũmenya. Tondũ akoraga in US tene mwana nĩ egũka nginya marũe kana oe mũcinga akũhũre rithathi, mangĩkamenya nĩ autistic child nĩ very late egũkorwo e njĩra. Koguo rĩ, mwana ta ũyũ rĩ nĩ egũbatara nginya atwarwo kwĩ ndagĩtarĩ nĩguo tũmenye nĩkĩ, tondũ harĩ conditions, harĩ hĩndĩ ĩkinyaga tũkaci control na ndawa. Tondũ angĩkorwo nĩ ekũrakara oe mahiga ahũre andũ na nĩ mũndũ mũgima rĩ, andũ mahota kwaga kũmenya meke kĩndũ twĩkaga mob justice. So kama na cause harm harĩ we na harm harĩ andũ angĩ, then ũcio nĩ ekwenda kũrorwo na njĩra ya igũrũ mũno. Anyitwo, atwarwo kwĩ ndagĩtarĩ, arorwo angĩkorwo nĩ ekũhota gũcontrolwo nginya na ndawa. Na nĩkĩo tũrauga zero aracokera ũhoro wa early intervention. Early intervention is the key nĩguo tũtigakinya mĩaka 13 twĩnake maũndũ ta twĩna maũndũ ta maya. Korwo nĩ hĩndĩ itũ ũyũ angĩatwarwo approved wa mũmũ, wa mũmũ hĩndĩ itũ Nyambura ithuĩ ona kwaga gũkama nĩ gũtwarwo njera ĩhĩ. Njega ndarĩkirie kũmenya wa mũmũ nĩ handũ na haha Mwea. Ĩĩ haha Mwea. Ndeciragia wa mumu nĩ njera ciothe cia ciana. Wa mumu rĩ, wa mumu ĩmwe approved nayo ĩ harĩa gwitũ nĩ Kabete. Approved ĩ hau. Ngwĩciria nĩ Rĩu ithuĩ tũmĩtaga njera ihĩĩ. Rĩu nĩ korwo nĩ tene ũyũ angĩrĩ ũngĩaga gũkama maita merĩ nĩ ũgũthiĩ njera ya ihĩĩ. Wathira. Tukĩrĩkia na Arua, is it hereditary? Na taru ũyũ arauga atĩrĩ, I have twins 5 years with autism. Schools are very expensive. Kindly help. Na nĩ ũkũheana namba yaku nĩguo mũndũ ũkwenda gũka, one, gwĩkĩrwo test cici, two, ona kwĩ mũndũ tu ũrenda kwaria. Taru ũyũ wĩna ciana igĩrĩ twins autistic, you know, Kwenda help. you can imagine the kind of help arabatara. Koguo nĩ ũkũheana namba yaku, but is it hereditary? Na taru ũyũ ũnyitĩte twins haha naho atĩa? Nĩ tũkuĩte those are theories. Hereditary is also a theory which is also not proven, tondũ nĩ ũkora mũciari wĩna kana kamwe gatarĩ na kau kangĩ kena ta ira ndarĩ na mũciari wĩna triplets, twĩrĩ nĩ twega, kamwe nĩko kena condition, kena autistic features, eh? No tũtũ tũngĩ twĩrĩ nĩ twega biũ, na nĩ njũĩ angĩ aigana ũna he family njũĩ arata akwa mũno ena tuothe tũtatũ, na tũtatũ nĩ tuothe nĩ Autistic. Nĩ autistic, but she's doing very well and I really appreciate her. She knows herself in this country. Thaa ici ngwĩciria me handũ conference ya autism handũ. Koguo rĩ, rĩmwe nĩ tugaga nĩ tũrũmagĩrĩra the hereditary theory, tondũ nĩ ũgũkora mũciari tawe Njenga akaigua nake ona ndacereirwo kwaria. Nake ũngĩ ta Pauline ndamũria na kũu thutha akanjĩra ona gwitũ tũtirĩ twaigua, ũyũ nĩ ũndũ mũgeni. Koguo nona ĩgatũtiga in a state of confusion, tondũ harĩ arĩa mena theory ya baba wao nĩ acereirwo kwaria kana gukawe, no harĩ arĩa mena theory ya gwitũ gũtirĩ kuoneka ũndũ ta ũyũ na nĩ ũndũ mwerũ mũno. Ĩni. Waigua mũrũri ũcio rĩ, nĩ kwĩrwo ndĩrerwo no nginyagia tũrĩkĩrĩrie. Ngatho nyingĩ mũno, Nyambura. Thank you. Sana. Thank sana. you for Thank having you. me. Ona mũno makĩria kwanja gũka na kwaria ũhoro wa situation yaku. Rora kamera ĩrĩa wĩre No aciari arĩa ndeithĩrĩrie. maragerera kahinda kau na gũkorwo na ciana icio, o ũkiugaga kwa heri, mahe tu kiugo kĩmwe kĩa mwĩhoko. Thengio mũno tondũ wa opportunity ĩno. Aciari, nĩ ngũmwarĩria ũrĩa tuga early intervention, mũrore hau mũno, mwanjĩrĩrie hau na don't give up, mũthiĩ na mbere na consistency ya gũteithĩrĩria mwana wanyu kana ciana cianyu. I could have touched one or two people, that is the goal, na mũtikaigue mwĩna nĩ mũra give up, mũkorwo na mwĩhoko. Thank you so much. Not one, you have touched so many people. Let me tell you, twina makiria ma messages 200, na nĩngwenda gũthomera ĩmwe nĩguo ũthiĩ ũkĩmenya no ateithie andũ. Hi, hello guys, my son is 3.6 years. In fact, dad ameni call ni watch juu they always think my son has autism. But I highly don't come into terms with it. With it. He talks but not frequently. They say anaongea kama Mchina. Yeah? He is very organized na ako shule anasoma na kuandika vizuri. Shida ni kuongea kabisa. Nifanye nini? But too much into phone and cartoons. Naigua haria ke twaria Screen. ũhoro wa screen. Na mwagithio mũndũ gwĩtwo Paul Kibicu nake arauga keyword ĩrĩa akua, early detection. Ũkĩrĩkia, Peter, rora kamera ĩrĩa, mere kũrĩa mangĩgũkora. Thengio mũno, thengio nĩ nginya nĩ ũndũ wa Inooro gũtwĩtĩkĩria gũka. Twĩ mweri-inĩ wa kana, mweri ũyũ wothe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa autism spectrum disorders, na tũramũhoya o harĩa mũrĩ, twĩ open nĩguo tũhote kũmũteithia. Ithuĩ tũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Kĩamũmbi na twĩ kũndũ kũngĩ ningĩ gwĩtagwo Naikuru. Kĩamũmbi tũraruta wĩra na clinic ĩtagwo Kids Be Clinic Therapy, Therapy Clinics. Namba citũ cia thimũ nĩ 0714 73 24 24, na ningĩ no ũrehe mwana waku cukuru gwitũ ĩtagwo Tower Valley School ĩrĩ o harĩa Kĩamũmbi, 0798 615 250. Arĩa me Naikuru, arĩa me Thĩka, no tũcemanie harĩa Avenue kana kũrĩa mũgũtũkora. Njenga nĩ tũreka kĩndũ twĩtaga teletherapy kana telehealth, tondũ harĩ na aciari aingĩ ta rĩu gĩkĩ twĩ kĩmũrĩ, harĩ andũ marĩ kũraihu mũno matangĩhota nginya gũkinyĩra services ici. Koguo nĩ tũreka consultants. Through your Telemedicine. Telemedicine. Thank you. Tũgagũkinyĩra, tũkaria nawe, tũkahota gũgũteithia harĩa ũrĩ. Asante. Thank you mũno. Asante. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Karibu. Nĩ ndaigua ona ta twarĩkania tũngĩongererwo ithaa rĩngĩ No tũthiĩ na mbere. nĩ tũngĩathiĩ na mbere. Ah. Geithie Kĩmani mũno mũno Nĩ mũno. ngũmũgeithia, Mwene aruta thank you. wĩra mwega na nĩ twakenio nĩwe, twamenya there's still hope Kabisa. na andũ arĩa megwĩtwo arũme. A big one, eh. Ya ngatho nyingĩ mũno mũno. Wacoka nawe ũgeithanie mũno na andũ aku mageithĩke harĩa Mũtumia na haha thutha nĩ ageithĩka. Ah, geithĩka, geithĩka mũno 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 mũno. Niĩ na niĩ nĩ kumĩra ndĩraumĩra. Ndathiĩ gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Mwĩmuto. Mwĩmuto. Kabete. Na mwena ũcio nĩ tũkuĩrĩirwo mũno, koguo ndathiĩ mathiko. Poleni. Ndathiĩ mathiko ma MCA witũ wĩtagwo Wakul, nĩ araluzire ithe, na no gũcoka thiĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩvĩcĩkũ kũrĩa kwĩna macakaya ma mũthuri ti George Mike Karanja Munio. Ũmũthĩ nĩguo kwĩna gĩthomo. Arakuire agĩthiĩ under treatment kũrĩa Nazareth, nĩ ngũthiĩ kuo.